Yesu mwega na mutugi, muigwatha na muhoreri, ukatuturanie nawe tugithie gwaku Sayuni. Twaguthaitha Ngai utue ngoro njororo ta nyama, niguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Jesũ okire atuĩke njĩra, mũtharaba ũtuĩke ngathĩ, nayo thakame tigiti ya gũgũtwara matu-inĩ. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Rĩrĩa ndũrĩrĩ ikeruta mĩthiĩre Isiraeli, noguo magaciarithanio na ciana cia kĩrathimo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai erire Iburahĩmu ndarĩkia gũkũrathima, nawe arĩa othe ũkarathima na niĩ nĩngamarathima. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Johana nĩonire nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima, ona Danieli nĩonire gĩthũkia ciathĩ cia Ngai. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Nyamũ ĩyo yarĩ ya mbere ĩringwo iringa rĩa gĩkuũ, na rĩu ningĩ nĩyonu mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩamenye. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Kũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũrana, makũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Kwĩria wega ũmenye njĩra ĩrĩa ya gũthiĩ kwa Ngai, tondũ njĩra nĩ nyingĩ ma cia gũthiĩ kwa mũcukani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ, andũ akwa moraga nĩkĩ, moraga nĩ kwaga ũmenyo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ, kwĩ mũndũ ũngĩtia njĩra arege gũcarĩrĩria. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Nĩmũkeonera nama rĩrĩa ihinda rĩgakinya, arĩa metagwo mĩgarũ mahutatĩire Mwathani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Jesũ mwega na mũtugi, mũigwatha na mũhoreri,
tuturanie nawe tugithie gwaku Zayuni twaguthaitha Ngai utuhe ngoro njororo ta nyama niguo ciugo ciaku theru cionage akuhuruka twaguthaitha Ngai utuhe ngoro njororo ta nyama niguo ciugo ciaku theru cionage akuhuruka. Amen. Ukiri mwega ruci-ini ruru rwa muthenya wa umuthi wiho na wina thayo wa Ngai witu. Gikeno kia Ngai witu ngwiciria ni gikinyaniirie wega iguru riaku, no tugi no nene wa Ngai witu ni ukinyaniirie wega iguru ria family yaku, ngoro yaku igacanjamuka ni tondu wa kwihoka Ngai. Muini wa rwimbo wateithirio ni Ngai muno akiuga ndakenire riria manjirire nituthie nyumba-ini ya baba, ndagocire riria manjirire nituthie nyumba-ini ya Ngai. Arahura murata ucio waku, ingira thiini wa ngurubu-ini iria wi thiini wacio, wire murata waku nituthie ni hema-ini ya gitungano, tondu twathie hema-ini ya gitungano niho tutunganaga na Jehova Jire, niho tutunganaga na Utatu Mutheru, na tukaigua mugambo uria Ngai witu arekereirie. Mugambo ni urekagiririo thino ya Ngai uri wa bururi, ni urekagiririo thino ya Ngai uri wa makanitha, uri wa thuri ona uri wa atumia na anake na iritu ona ciana nyinyi. Bururi wa Sodom na Gomora ndwahonokirio ni tondu wari na ngenge, waninirwo ni tondu wari na waganu, na nginya ngenge igikwira ho ona itari undu ciekite. Ngai witu arotuteithia muno, na Ngai witu aroturuirira muno, na Ngai witu arotuhotanira muno. Njitagwo Bishop John Githiri, twinawe hema-ini ino ya gitungano, na ndina thayo muingi wa Ngai na gikeno kia Ngai. Ni kumenya Ngai hari uria ahaririirie hema-ini ino, na ni kumenya Ngai kuri uria abangite iguru riaku we na iguru ria mutumia waku, iguru ria muthuri waku, ria anake aku ria iritu aku, ona ciana cia ngenge iria Ngai atuhete kigongona-ini. Na we karibu sana mwena-ini wa YouTube ya Reverend Lecho na YouTube ya Bishop John Githiri guthii hamwe cieri na fan page ya Reverend Lecho. We karibu sana hema-ini ino ya gitungano, nigetha tuigue na tweterere kuma kuri Ngai witu, na ndukae guthangania, ndukae kugia na nganja, ndukae kugia na thiea. Undu uria Ngai witu atuhaririirie ni munene, na twaigua na matu maitu wona twetikia turi bururi-ini witu wa Kenya, bururi twendete muno, tiga ni Saitani urawananga, na ni Saitani urawiririria nigetha aite thakame, ni Saitani urawiririria nigetha onuhe anake, ni Saitani urawiririria nigetha onuhe athuri na atumia. Ngai witu bururi uyu wi moko-ini make, aria mari mabururi ma nanja ni aitu na nitumendete muno, na o haria uri Ngai akurathime na gwike wega, na uigue wi thiini wa hema-ini ya gitungano, na witikire utungane hamwe na Ngai. Ni ndakwira uke tuingire hema-ini ya gitungano, na ni ndakena we tondu nawe ni wanjira karibu nyingire hema-ini ya gitungano. Ndakenire riria manjirire, ndakenire riria manjirire, ndakenire riria mwanjirire, nituthie nyumba-ini ya baba, nituthie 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 nyumba-ini ya baba. Nyumba-ini ya baba ni kuri na mahoya, ni mo tukwambiriria namo,
nyumba-inĩ ya baba nĩ kũrĩ na kĩrathimo no gĩgũtũkinyĩrĩra moko-inĩ maitũ na nĩ kũrĩ na kiugo kĩa Ngai. Rekei tũhoe na ndĩretĩkia Ngai witũ arĩ hamwe na ithuĩ nĩgetha twambĩrĩrie ũtungata witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Mahoya hoyaga harĩ Mwathani, mahoya hoyaga harĩ Mwathani, ndonye harĩwe, ndonye harĩwe ũkanĩngwetereire, hurũka gĩtĩ-inĩ harĩ Mwathani, hurũka gĩtĩ-inĩ harĩ Mwathani, ndonye harĩwe, ndonye harĩwe ũkanĩngwetereire, nĩndakũiguĩra tha ringa mũrango, nĩndakũiguĩra tha ringa mũrango, ndonye harĩwe, ndonye harĩwe ũkanĩngwetereire, mwago tũkonaga harĩ Mwathani, mwago tũkonaga harĩ Mwathani, ndonye harĩwe, ndonye harĩwe ũkanĩngwetereire, hurũka gĩtĩ-inĩ harĩ Mwathani, hurũka gĩtĩ-inĩ harĩ Mwathani, ndonye harĩwe, ndonye harĩwe ũkanĩngwetereire. Nĩtwagũtĩĩa mũno mũno we mũthamaki wa thamaki, we ũiyũirwo nĩ tha na ũtugi, nĩndagũtĩĩa na nĩndakwambararia mũno. Ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe na ndahoya gũtherio nĩwe na kwamũrwo nĩwe. Ndahoya kũgitĩrwo nĩwe nĩ tondũ Ngai wĩ mwĩhokeku na wĩ mũigua tha. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩndakwambararia rũciinĩ rũrũ na ndakũnenehia mũno. Theria meciria makwa, theria mwĩrĩ ũyũ wakwa nĩgetha wĩtĩkĩrĩke hema-inĩ ĩno ya gĩtũngano. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, thambia na ũtherie na thakame ĩrĩa ũraitire mũtharaba igũrũ mũthenya barigici, ĩhonokanagia, ĩthambagia na ĩgatheria. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na ndakĩamũra na thakame ya Jesu Kristo, twĩ thĩinĩ wa hema-inĩ ĩno ya gĩtũngano. Ndaminjaminja thakame yaku nĩ tondũ wa ũthingu waku na ũtheru waku. Ngĩtĩkia thakame ĩno nĩ gũthambia na nĩ gũtheria. Ngĩtĩkia thakame ĩno nĩ kwamũra. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene waku, thĩinĩ wa hema-inĩ ĩno ya gĩtũngano twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, twahoya wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ, twahoya ũtũhe Roho Mũtheru atwĩre ũrĩa ũrenda na atũrute ũrĩa ũrenda hema-inĩ ĩno ya gĩtũngano. Mwathani, ũrĩa ũkũmĩingĩra ena mathĩna matiganĩte, reke oime mathĩna macio matarĩ ho. Ũrĩa ũkũingĩra na ruo rwa mwĩrĩ hema-inĩ ĩno ya gĩtũngano, reke ruo rũu rũthire. Ũrĩa ũkũingĩra arĩ na gũtangĩka kũnene, reke gũtangĩka kũu gũthire. Hema-inĩ ĩno ya gĩtũngano nĩ hingũrĩte mũrango ta mũrĩithi, ona ngahingũra mũrango ta mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa wĩhokeire ũtungata ũyũ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Mũrango ũyũ hingũrĩte ndĩũtheretie na thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na tondũ we nĩwe Ngai witũ na nĩwe gĩkeno gitũ na nĩwe thayũ witũ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Ũiyũirwo nĩ tha na ũtugi nĩ tondũ thĩinĩ wa hema-inĩ ya gĩtũngano nĩ tũrenda gũtũngana nawe. Nĩ twĩrirĩirie ũtũrathime na roho wa ũũgĩ na roho wa ũtaũku ona roho wa ũmenyo. Nĩ twĩrirĩirie ũtwĩke maũndũ ma gũgũtĩithia na maũndũ ma gũkũgocithia. We mũtũũra muoyo, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, hema-inĩ ĩno ya gĩtũngano twĩtĩkĩrie tũingĩre hamwe na atumia aitũ na athuri aitũ. Hema-inĩ ĩno ya gĩtũngano twĩtĩkĩrie tũingĩre hamwe na ciana citũ, twĩtĩkĩrie tũingĩre hamwe na indo iria ciothe ũtũhete nĩ tondũ wĩtagwo Ngai.
hema-inĩ ĩno ya gĩtũngano nĩ yaku ya gũgũteithia na ya gũkũgocithia Mwathani. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Hema-inĩ ĩno ya gĩtũngano twaingĩra na athuri aitũ nĩ mekũrathimwo. Hema-inĩ ĩno ya gĩtũngano twaingĩra hamwe na atumia aitũ nĩ mekũrathimwo. Twaingĩra hamwe na ciana citũ, cianake na airĩtu nĩ ikũrathimwo, ona ciana cia ngenge. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, twaingĩra thĩinĩ wa hema-inĩ ĩno ya gĩtũngano gũtarĩ thayũ, nĩ ũgũtũhe thayũ. Twaingĩra thĩinĩ wa hema-inĩ ĩno ya gĩtũngano tũtarĩ na ũgima wa mwĩrĩ, nĩ ũgũtũhe ũgima wa mwĩrĩ. Twaingĩra tũtarĩ na gĩkeno kiumanaga na kũrĩ we. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, we Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. We ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai, ũrotũũra ũtũgĩrĩtio tene na tene. Ũgũtũũra ũtĩithĩtio gũkũ mũhuro wa riũa na ũtĩithio matu-inĩ, nĩ tondũ ũhotani nĩ wonekanire kaburi-inĩ. Ũhotani nĩ wonekanire marima-inĩ ma ndaimono, rĩrĩa waikirio mungu-inĩ, thĩ gĩciria nĩ gũgũthika ya gũthika, no wathire rungu kwa ngoma na ũgĩtia bungũro. Mathĩna marĩa mothe twahingĩirwo nĩ ndaimono thĩinĩ wa mogĩũka na ũgĩtũhingũrĩra gĩkuũ-inĩ, ũgĩtũhingũrĩra mĩrimũ-inĩ, ũgĩtũhingũrĩra maũndũ-inĩ matiganĩte, nĩ tondũ wĩtagwo Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, Jesũ mũthamaki wa thamaki. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũnene wa matu-inĩ. Nĩ ndagwĩnyihĩria mũno, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, mũthamaki wa thamaki, twĩ thĩinĩ wa hema-inĩ ĩno ya gĩtũngano na nĩtwaingĩra thĩinĩ wayo, tũrĩ athuri, tũrĩ atumia, tũrĩ anake, tũrĩ airĩtu, ona tũrĩ ciana cia ngenge. Ĩtĩkĩra gũtwarĩria, ĩtĩkĩra gũtũtaara, ĩtĩkĩra gũtũma tũigue na tũtaũkwo nĩ mũgambo waku ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndaria kĩrathimo kũrĩ ndungata ici ciaingĩra thĩinĩ wa hema-inĩ ĩno ya gĩtũngano na iria ikũingĩra. Ndamahitha thakame-inĩ ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, thakame ĩrĩa ĩitĩkire mũtharaba igũrũ mũthenya barigici. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge, na kĩrĩa mũndũ erirĩirie thĩinĩ wa hema-inĩ ĩno ya gĩtũngano amũkĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Igũrũ nĩ rĩaku na thĩ ĩno nĩ yaku. Ithuĩ gũtirĩ kĩndũ tũrĩ na mwĩtĩo wa tũkoragwo naguo, nĩ tondũ ona rĩera nĩ rĩaku Mwathani. Ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ waku, ũguo nĩ gũtũteithia ũtũteithagia na ũgatũmenyerera mũno. Nĩkĩo ndakwambararia na ndakũinamĩrĩra, Ngai wa Isiraeli, we Ngai wa ũthingu, Ngai wa ũtheru, na ndakũnenehia mũno. Ndamenya mawĩko maku ũrĩa matariĩ. Thĩ ĩno Mwathani nĩ ĩkũnyararĩte na nĩ ĩkwagithĩtie kĩene, tondũ nĩ kũrĩ andũ mainamĩrĩire mĩhianano na andũ makambararia ngai cia Baali. Na ithuĩ nĩ tũtuĩte matua mega na marũmu twĩ thĩinĩ wa hema-inĩ ĩno ya gĩtũngano, atĩ tũtikũinamĩrĩra mĩhianano na tũtikũhoya ngai cia Baali. O harĩa ahoi mĩhianano marĩ maigue, tũtiĩnyitithania na tũtiĩnyitanĩra na tũtiĩrĩanĩra na tũtiĩnyuanĩra nao, nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa hinya waku na ũnene waku Mwathani. Ithuĩ tũkũinamĩrĩra Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũrĩa ũtacenjagia na atagarũrũkaga. Nocio nĩwe tũnua twitũ tũkumbũra tuge nĩ mũthamaki wa thamaki. Tũtikũinamĩrĩra thamaki thĩ arĩa matũmaga mĩhianano ĩhoywo. Tũtikũinamĩrĩra itonga cia thĩ iria ciambaragio ũtonga wacio na biacara ciacio, no tũkwambararia thamaki wa igũrũ, ũthamaki ũrĩa Ngai kĩgongona kĩamo ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ũthamaki wa igũrũ ndũrĩ mwĩtĩo, ũthamaki wa igũrũ ndũrĩ mwĩonanio, ũthamaki wa igũrũ nĩ ũrĩ kwĩnyihia. Nocio nĩguo tũkũinamĩrĩra mũno. Nĩ thengio Ngai wa igũrũ, nĩ thengio mũthamaki wa thamaki. Twĩiga moko-inĩ maku tũgĩkwĩra ĩtĩkĩra gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ, na kĩrĩa twagĩra thĩinĩ wa hema-inĩ ĩno tũnengere, na nĩ twetereire nĩ twanĩrĩirie moko maitũ, nĩ tũtegete matũ maitũ, nĩ tũhingũrĩte maitho maitũ ma mwĩrĩ ona ma ngoro, nĩgetha tuone na tũtaũkwo. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twĩtĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen.
wambo atumwa 12 hatirĩ watinirie kana acoke na thutha momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba rĩtũrwo mbirwo-inĩ nĩ mũthamaki Nero Paulo mũira wa ma akĩrekwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Anderea oirwo na mĩnyororo ina moko na magũrũ mũtĩ igũrũ agĩkua momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Jakubu wa Zebedi aregithirio mũtwe na rũhiũ rwa njora nĩ mũnene Herode momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Johana wa Zebedi arugirwo na nyũngũ atuĩrĩire Efeso akiugaga endanai momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Filipo ambirwe muoyo mũtharaba igũrũ bũrũri ũcio ambĩirwo ũkĩnyenya wothe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mayo ahũrirwo na mĩtĩ na gĩthĩnjwo muoyo akĩrekwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba tomagũkua gwake athecirwo na itimũ na kĩratho na mĩguĩ akĩũragwo na maiga momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathayo akorirwo nĩ thigari agĩthoma watho wa igongona akĩũragwo na itimũ momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Jakubu wa Rufayo ahũrirwo na mahiga arega gũkua narua agĩthecwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Juda aregirwo mũtwe wake na ithanwa Simeoni Zelote agĩatũrwo nago momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathia ahũrirwo na mahiga na kĩambo atanatuĩkana akĩrekwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba momĩrĩirie mũno marute andũ atĩ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha wĩ karibu sana mwena-inĩ wa YouTube
wĩ karibu sana mwena-inĩ wa Facebook fan page, YouTube-inĩ ya Reverend Rachel, ona YouTube-inĩ yakwa. Ngai witũ amũrathime mũno, na nĩguo nderwo nĩ producer wakwa haha nĩ anyitithania ciothe, na no wega Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Na no nyende kũmenya kuma kũrĩ we, nĩkĩ ũrenda kuma hema-inĩ ĩno ya gĩtũngano? Tondũ mũini wa rwĩmbo ateithirio nĩ Ngai akiuga atĩrĩrĩ, kĩũngano-inĩ gĩkĩ atheru tuongana, metha nĩ njare ya mũgate wa muoyo, roho nĩwe mũgai warigwo nĩ ihithweyo, ũkũinũka ũtie na nduone gĩthima, nĩahete mũgate Ngai ngũka maitho, torĩa aheire arutwo magĩthiĩ Emau, marĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga, no marĩa mũgate makĩmũmenya. Tondũ arutwo aya erĩ magĩthiĩ Emau matwaranire na Jesu Kristo rĩrĩa moimĩrĩire, no matiamũmenyaga, na no maheanaga ũhoro wa Jerusalemu, na Jesu agathikĩrĩria mũno, na magĩkinya handũ nĩ kũmũria, kamũthuri ũyũ tũire Jerusalemu wĩ wiki, kaĩ ũtaiguĩte ũrĩa kũhanĩkĩte? No rĩrĩa Jesu Kristo athire break the bread, na Ngai witũ nĩ arĩtũteithia tũhote gũkorwo break the bread nĩ ũndũ wa ngwatanĩro njega, na Ngai atũhe na atũhe roho wa ũmenyo na wa ũũgĩ, tũtaũkwo nĩ ũrĩa break the bread. Tũtikana break the bread ũrĩa andũ mana break, tũtikaneke ũrĩa andũ mamenyerete gwĩka, no twĩke ũrĩa roho wa Ngai egũtũteithia, na nĩgetha tũigue na tũgĩe na ũũgĩ na tũmenye na tũnyite na tũtaũkwo gĩtũmi gĩa gwatũra mũgate nĩkĩ, gĩa break the bread nĩkĩ, gĩtũmi gĩa gĩathĩ nĩkĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũigua tha. Wĩ karibu sana. No kĩũria gĩakwa nĩ kĩmwe, na nĩngwenda kwamba gũcoka YouTube-inĩ mwena-inĩ wa YouTube ya Reverend Rachel, menye atĩrĩrĩ, tondũ wĩ hema-inĩ ya gĩtũngano rĩ, ta njokeria atĩrĩrĩ, ũrenda atĩa? Nĩkĩ ũgĩrire kuo? Gatagatĩ-inĩ ka bengi nĩ gũthiaga mũigi wa mbeca na mũruti. Ũngĩthiĩ bengi ũkoraga nĩ harĩ mũndũ ũraiga mbeca na nĩ kũrĩ mũndũ ũraruta, nĩ kũrĩ mũndũ wathiĩ gũkomba na nĩ kũrĩ mũndũ wathiĩ kũrĩha thirĩ. Mwathani arogocwo. Ũguo ũkoragwo na andũ mĩthemba ĩna. Nĩ kũrĩ ogo ndirakĩhĩtia, nĩ kũrĩ mũruti na nĩ kũrĩ mũigi, nĩ kũrĩ mũkombi na nĩ kũrĩ mũrĩhi, o kũu thĩinĩ wa bengi. Na andũ acio othe marũgamĩte, ndũngĩkũrana ũrĩa nĩ mũkombi, ũrĩa nĩ mũigi, ũrĩa nake nĩ mũruti, kana ũrĩa nake nĩ mũrĩhi. Gatagatĩ-inĩ ka andũ aya rĩ, ndiramenya we wĩha, kana wĩ mũkombi, kana wĩ mũrĩhi, kana wĩ mũigi, kana wĩ mũruti. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha, na kiugo kĩa Ngai nĩ gĩgũtũteithia, kiugo kĩa Ngai nĩ gĩgũtũũhĩgia, na kiugo kĩa Ngai nĩ gĩgũtũma tũtaũkwo nĩ mĩĩkĩre itũ ya maũndũ, tondũ nĩ tũgũthomithia kiugo kĩa Ngai ũrĩa roho wa Ngai egũtũteithia. Mũthenya wa ũmũthĩ itanaingĩra programu-inĩ itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ, tũtirĩ na Reverend Rachel, na ndarĩ na ũrue na thayũ mũingĩ mũno wa Mwathani. Nĩ harĩa mũndũ nĩ ambaga kwĩhitha hanini, na mwene wĩra angĩgwĩta akwĩre thiĩ harĩa nĩ ũthiaga, angĩkwĩra thiĩ harĩa nĩ ũthiaga, na ndũmũkararagia tondũ nĩwe mwene wĩra. Na angĩgũtũma nĩ ũtũmĩkaga. Mwathani arogocwo mũno. Na angĩkwĩra ndũgathiĩ ndũthiaga. Ũguo mwene wĩra angĩgũtũma nĩ wega gwathĩka na nĩ wega gũthikĩrĩria. Ũguo Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega, na harĩ ũrĩ Reverend Rachel nĩ twakũgeithia na ngeithi cia wendo wa Mwathani, na andũ aya twĩ nao tũnyitĩrĩre hema ya gĩtũngano, na tũtigũthama atĩ tondũ Reverend Rachel ndarĩ kuo, tũgũikara kuo, tũnyitĩrĩre nginya rĩrĩa ũgũcoka, na rĩrĩa Ngai witũ egũkwĩhokera gũkorwo ũgĩcoka wĩra-inĩ, ti kũrwara,
tiki no ndakuhe na tondu andu aya ni andu ogi tiga gutinda gukienda gutamburirwo muno gutanukirwo gutanukirwo kana gutandukirwo. Ngai witu ni mwihokeku ndoiga mwene wira angigutuma ni uthiaga ona we aria wandikite weta muruti waku wa wira wamwira ng'ania ikona uguo niguo ekaga wamutuma ni athikaga. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha na Ngai witu ni ari hinya wake na ni njui hari kiria ugirire thiini wa hema-ini ya gitungano ona ni kuri kiria ngirire thiini wa hema-ini ino ya gitungano kiria ugirire ni ukuona. Ngai witu ni mwihokeku mwathani arogocwo muno. Ndirona Mirirobi akiuga I'm here to hear from my father what he has put in your heart Bishop. Ni modeli toko gutaukwo ni kiugo gukura kiroho na ugi uria wama kuma giti-ini kia uthamaki kumirania ngoro na Ngai. Amen. Riu kuringana na mwandiko waku ri kana no rirandika ri githe ndwakimenya wi bengi mwena uriku. Simon Idwati aroiga I need good health and prosperity from this altar. Githe ndwamenya riu Simon Idwati mwena uriku. To know more about God's word in a deeper way. Ngai witu arogocwo muno na Ngai witu aromukinyaniria kuringana na uria o mundu ehaririirie. Ngai ahe ugi na mbeca niwe na support wira wa Ngai. Ngai witu aroguteithia muno. Winfred Kamau kuigua mugambo wa Ngai. James Gasese menyane na Jesu muno makiria mwathani arogocwo. Witwe thiini wa banking hall na kwina counter ci haria na ndikanirwo amenya bengi ni gutianagirirwo ona ngiona mundu akianirira ri ni kwihugura wihuguraga ukarigwo mundu ucio oiga ati Ngai witu ni mwihokeku. Real team ni rona I come here to receive the word of God kiugo kiria gituragia mundu muoyo. Amen. Janet Bogo ni ndakuona. May the Lord reveal himself at her in a new way. Bishop tutigothama because we are seeking God to know him more and the power that raised Jesus Christ from the dead. Amen. Ngai witu ni mwihokeku. Samuel Gitau Ngai witu arathime arakei. Kesia Karanja gucemania na Ngai. Miriam Mwangi to know more about God and grow spiritually. Ngai witu amurathime muno na mwike wega. Ndirenda atiriri tuheo rwimbo na twaheo rwimbo ruru uingire nanie thiini wa ibuku ria Estheri na githungu ndikanireo Esther ukinye chapter 4 uge amen. Aremena kirekano iki gikuru kana giki gia gikuyu namba cia haria kienda ni 597. Ngai witu ni mwihokeku. Tuheo rwimbo na tucoke tuingire thiini wa Esther chapter number 4 tuigue uria Ngai witu atuhaririirie na tuiga twi bengi-ini ithuothe nginya onani ndi bengi-ini na ndi counter-ini yakwa dio-ini kana ndikire counter number 1 nawe tu no cio Githiri no cio 4 na mundu araria na mihehu we ndirenda kila mtu akona kwa shughuli yake. Ngai witu amurathime muno. Madani gwathani kahotwo Ndigama rugenda-ini Ndirwang'aragu na nyota Mwathani nduthaitire gĩathĩna na magerio Mwathani wakwe mbere Igacoka gwa Saitani Njĩrĩgĩrĩire muoyo Inegerete mukuri Ajike urie kwenda wakwa mwaririria Ndukandige thĩthĩno Nĩgũkorwo ndĩ o mũthĩni Ongorwo
yakwa thĩinĩ. Nĩngenaga mũno mũno nĩkũnjiyũria ũrogocwo ũrokugio ndĩirĩ ikwendete mũhonokia Jesũ witũ nĩagoka na mũmenye tondũ ti mũrũ wa ndamwa ingagĩa ciĩranĩro. Niarotwo gũcukani ũrĩ itho nĩgetha tũthiĩ rũgendo tũgĩkinye Zayuni gĩkeno tũkona igũrũ twarĩkia kũhotana nake Saitani na andũ ake maikio mwaki-inĩ mũru. Na merire meria narua utanacoka rĩngĩ iyũria rĩa makwendete no waku mũtheru nĩguo mahote Saitani mwene nduma na itho. Mwathani gwathani kahotwo nĩngoma rũgendo-inĩ nĩ rwa ng'aragu na nyota Mwathani ndũthaitĩre ngĩona thĩna na magerio Mwathani wakwa mbere ndigacoka gwa Saitani ndĩrĩgĩrĩire muoyo. Mwathani gwetha ndikahotwo nĩ ngoma rũgendo-inĩ tondũ rũgendo rũrũ nĩ rwa ng'aragu na nyota. Ngai witũ arotũteithia mũno na Ngai atũteithie tũtikae kũhotwo nĩ Saitani. Ngai atũteithie tũtikae kũhotwo nĩ ndaimono. Ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa ESTHER 4 na ti nene no nĩ nene kiugo-inĩ kĩa Ngai na ndũmĩrĩri yakwa ya mũthenya wa ũmũthĩ ĩrĩa Ngai ekĩrĩte kanua-inĩ gakwa. Mwathani arogocwo. Nĩ Ngai kũigua kĩrĩro kĩa MORDECAI. Kĩrĩro gĩaku no kĩage kũiguo nĩ mũthamaki wa bũrũri. Kĩrĩro gĩaku no kĩage kũiguo nĩ arĩa marĩ igũrũ rĩaku. Maithori maku no mage kuonekana nĩ mũthuri waku ona kana mũtumia waku. Maithori maku no mage gũtaũkwo nĩ nginya arata aku arĩa ũceraga nao. No maithori maku no mataũkwo nĩ Ngai na tondũ twĩ thĩinĩ wa hema-inĩ ya gĩtũngano. Ngai witũ nĩ ekuona, nĩ ekũigua, nĩ egũthikĩrĩria na nĩ egũtaũkwo nĩ ruo rwaku. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ ndona mwena-inĩ wa fan page Lecho Mũkenyi nĩ ndakuona ũkiuga nĩ kũigua mũgambo wa Ngai. Eunice Ndwega ũkiuga good morning church. Elizabeth Gĩtahi ũkoiga hallelujah. Ngai witũ amũrathime mũno. Ketiwanji nĩ ndakuona ũkiuga nĩ kũigua mũgambo wa Ngai.
na Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega. Githĩ tũtirĩ hema-inĩ ya gĩtũngano? Githĩ tũtirĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai? Kĩrĩro kĩa MORDECAI nĩ kĩaiguirwo matu-inĩ. Mwathani arogocwo mũno. Ngai kũigua kĩrĩro kĩa MORDECAI. Wĩna rũgano rũtariĩ atĩa rwa MORDECAI? Tareke nyambe ngũcokie na thutha hanini. MORDECAI arĩ watchman, na ti watchmen arĩa metagwo atĩ nĩ mariganĩra. Internal security. Arĩ external security, tondũ arĩ wa nja ya gate. Internal security, andũ arĩa manakorwo mandĩkĩtwo makambuni-inĩ, nĩ gũkoragwo na wabici ya senior security officer, na senior security officer akoragwo andĩkĩtwo nĩ kambuni na agakorwo wa thĩinĩ wa internal security. Ndĩraria ũhoro wa private sector cia kĩndũ ta security guards iria tũgĩkoragwo nacio. Na gatagatĩ-inĩ ka internal security nĩ mathiaga rĩngĩ makahaya guards, rĩu gũgĩkoragwo kwĩna external security. Na gwakorwo kwĩna external security, watho wao umaga kũrĩ senior security officer kana deputy security officer ũrĩa ũkĩrĩ kana kũringana na ũrĩa magĩtagwo makambuni-inĩ. Ndikĩũhĩgĩrĩire mũno, no gũkĩaria na tũrĩ ũrutani-inĩ maũndũ-inĩ macio. No mũndũ ũgwĩtwo MORDECAI ona ndoneirwo kanya ga gũkorwo wa internal security, arĩ wa external security. Na kũu njoguo ya gate rĩu nĩ akũbũbanagio mũno, na andũ acio na kũu ũguo nja nĩ mahũthagio mũno na nĩ mairagwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Twanakorwo tũhingĩrĩirio nja ya kĩhingo, twanakorwo tũigĩtwo mũrango-inĩ, ona tũtingĩtĩkĩrio tũingĩre thĩinĩ, ona tũtingĩtĩkĩrio tũkuhĩrĩrie metha-inĩ ya mũthamaki, ona tũtingĩtĩkĩrio tiga metha-inĩ, ona kitchen ya mũthamaki tũtingĩtĩkĩrio tũingĩre, ona tiga kitchen. Mwathani arogocwo. Ona ndiũĩ ũrĩa ingiuga, tũtingĩtĩkĩrio, he handũ tũtangĩtĩkĩrio tũkĩre. Mũndũ gwĩtwo MORDECAI atũrĩte kĩhingo-inĩ nja kwa mũthamaki. Mũndũ gwĩtwo MORDECAI harĩa gate-inĩ ya mũthamaki, arĩ na ũthingu, arĩ na ũtheru, na nĩ arũagĩrĩra rũrĩrĩ rwao rwa Ayahudi. No ihinda rĩu arĩ rũagĩrĩra na njĩra ya ciĩko, tondũ hĩndĩ yake Ngai kũmwambararia ndĩakinyĩte, hĩndĩ yake Ngai kũmuonekanĩra ndĩakinyĩte, hĩndĩ yake Ngai kũmũiguĩrĩra tha ndĩakinyĩte. No taguo ihinda ta rĩrĩ rĩkinyĩtio nĩ Ngai, tũkorwo twĩ thĩinĩ wa hema-inĩ ĩno ya gĩtũngano, na tũkorwo tũkĩgĩra kĩrĩa kĩbataranĩtie kuo ũtũũro-inĩ witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mũndũ gwĩtwo MORDECAI nĩ kũ-highlight ndĩra-highlight, agĩkorwo mũndũ ũtũrĩte gate-inĩ. Ũndũ wa mbere nĩ atĩaga gate ĩyo, to ngwĩciria na ti ngwĩciria nĩho akĩrutaga gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, nĩho arokaga, nĩho atindaga, hihi hĩndĩ ya gĩkinya kũruta wĩra ũtukũ noho arutaga. No gũkorwo MORDECAI arũgamĩte kĩhingo-inĩ, nĩ harĩ thiri arĩ nayo ĩtoĩkaine nĩ Hamani. Nĩ harĩ thiri arĩ nayo ĩtoĩkaine nĩ mũthamaki. Nĩ harĩ thiri arĩ nayo ĩtoĩkaine nĩ arĩa mararugĩra mũthamaki, nĩ arĩa makuhĩrĩirie mũthamaki. Nĩ harĩ thiri arĩ nayo. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ harĩ thiri arĩ nayo ĩtarĩ na mabodyguard marĩa marangagĩra mũthamaki ũyũ wetagwo Ahasuerusu.
mwathani arogocwo muno na nionekaga ta atareciria tondu andu acio a skill ya thi mawira-ini ni monekaga ta matareciria no ni mari hakiri tondu ni Ngai. Mwathani arogocwo na ndukahe kuira hari urutagira wira kana ni kuhata hataga kana wi tingara kana wi house help o hari uri ndukahe kuhaira na ndukahe kuira mbeca icio. Mwathani arogocwo muno na Ngai witu ni mwihokeku. Mundu gwitwo MORDECAI agitura haria gate-ini kihingo-ini ena thiri ya kuhonokia muthamaki, ena thiri ya kuhonokia ruriri rwao, ena thiri itoikaine ni deputy uria wari hakuhi na mundu gwitwo King Ahasuerus. Mwathani arogocwo muno. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muigua tha. Rekei twende Ngai na ngoro citu ciothe na tutue matua mega na marumu o haria mundu ari, as long as we thiini wa bururi wa Kenya no ciaritwo bururi-ini wa Kenya. Thingira waku, iganjo riaku, kihumo giaku ni gia thiini wa bururi uyu. Rugama na maguru meri, rugama urongoretie Ngai wa Isiraeli na Ngai witu ni mwihokeku maundu-ini mothe. Na wakorwo wi bururi-ini wa nanja kana uri bururi-ini witu wa Kenya, wi muthuri uthikiririe wega na unyite wega. Ti ihinda ria kuhoya ngufia ire mitwe, ti ihinda ria kuhoya tuhingurite githuri turi athuri to tukiri na ithuri na ndika ni mugutaukwo no Ngai witu ni agututeithia. Ni ihinda ria kuhoya athuri menyihiirie Ngai, mambararetie moko mao na iguru mamaroretie kuri Ngai, na Ngai arotheria moko marume maria mekwambarario na iguru maroretio kuri Mwathani. Mwathani arogocwo muno. Atumia thikiririe wega aria turi thiini wa kigongona-ini giki. Ni ihinda ria kurira maithori na kigi na kura twikocenjie thimu ya umuthi nducenjetie. Ni ihinda ria kurira na kigi uririkane maithori maririrwo ni mutumia wetagwo Rakeli akirira ciana ciake itura ria Rama. Tondu ni ihinda ria gucakaika, ni ihinda ria guita maithori, athuri na atumia mwithe na munyinyi tuthaithanirire bururi witu, tuhoere bururi witu. Nduikaine ona ndungimenyeka nginya ni cibu wa kwanyu, ona muthuri wa mitanda kui, ona muthuri wa nyumba 10 chairman wa nyumba 10 ndakui. No iguru hari uria rikui na kuri uria rirakuona. Then we kiendaga nete kwenda ni ukuhota kugarurania gikuo kia Ayahudi, ni ukuhota kugarurania mikire ya maundu iria iri bururi-ini, ni ukuhota kugarurania mikire ya maundu iria iri matura-ini. Waganu uria uri bururi-ini no uria uri matura-ini, wona wambararia moko maku na iguru uri mundu rume na wewe mutumia warira na kigi unyihite muno mbere ya Ngai kigongona-ini kia Ngai, ndi kuri no ndu Ngai egwika. Mwathani arogocwo muno. Ngai witu arotuteithia na Ngai witu arotuhotanira. Twi thiini wa ESTHER 4 kwambiriria kamara-ini ka mbere. Ngai akĩigua kiriro kia MORDECAI, Ngai kuigua kiriro kia MORDECAI. Maandiko maroiga atiriri, na riri MORDECAI amenya uria wothe wikitwo ri, agitembũranga nguo ciake, akihumba tama wa ikunia na akiitiriria muhu, akiuma agithie o itura gatagati, akirira aniriire muno irira ria kieha. MORDECAI ari mundu rume tanie na ari mundu rume tawe. We arathikiriria wi bururi-ini wa Kenya,
we arathikiriria we mabũrũri ni mananja mabũrũri matiganite lirikana ni Ngai ugutumite na agakwihokera bũrũri ucio lirikana gutiramakania njira ĩrĩa ũthiĩte nayo tateira riria mutarowe mutiroragio no ritoni mumenyete ni gwathwo mogwathwo mundu uyu gwitwo MORDECAI amenya maundu maria mothe mehitho-ini ona amenya maundu maria mothe mekitwo akĩigua ndigaine guikara na nguo ciakwa cia iguru ona ndigaine guikara itura-ini ona ndigaine guikara mbere ya andu ni tondu wa ruo ruria agĩire naruo ni ihinda ria guthaithanĩrĩra bũrũri ni ihinda ria kuhoera bũrũri o kiugo kĩhũthũ Ngai ririkana bũrũri witũ wa Kenya na bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ ma Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno athamaki maigue mage kũigua atongoria maigue mage kũigua ahunjia maigue mage kũigua bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ ma Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno na ndwĩkorwo moko-inĩ maiti thakame ndwĩkorwo moko-inĩ ma ahoi mĩhianano ndwĩkorwo moko-inĩ ma andũ arĩa matenda Ngai arĩa matongoragio nĩ hinya na marĩtwa arĩa matongoragio nĩ hinya na ngumo yao no igũrũ nĩ rĩkũgarũrania ũrĩa rĩagarũranĩirie MORDECAI na hinya wa Ngai ũkĩonekana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ndehitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo we mũthamaki wa thamaki ndenengerana guoko-inĩ gwaku ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ ngĩkwĩra ũhe roho wa ũgĩ na roho wa ũmenyo na ũngitĩre na ũhotanĩre na mbara ciothe ũtuĩke wa gũcirũa iria ingĩikio rĩera-inĩ ona mĩtego ĩrĩa ingĩikio njĩra-inĩ iria ciothe ngeraga Ngai wakwa mwathani wakwa nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku na nĩ tondũ wa ũhotani waku ndĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya no MORDECAI ndoĩkaine ona ndatambũrĩtwo handũ ona ndarĩ handũ angĩetĩkĩririo akinye nyũmba-inĩ ya mũthamaki no igũrũ nĩ rĩa mũĩ thĩ njerũ nĩ ya mũĩ nake arũgama wega na magũrũ make Ngai wakwa mwathani wakwa ũkĩmũririkana na ũkĩmũhotanĩra na rũrĩrĩ rwa Ayahudi rũkĩhonoka ona rwerekeirio gĩkuũ-inĩ rũkĩhonoka ona rwerekeirio thĩna-inĩ hinya wa Ngai witũ ũkĩonekana wega wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ hamwe na andũ aya arĩa marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja na arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ wa Kenya athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana cia ngenge o harĩa mũndũ arĩ ndamũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno na ngetĩkia hinya na ũtorania wa Ngai nĩ ũkuonekana na nĩ ihinda rĩa gũthaithanĩrĩra bũrũri ũyũ mwathani tũneane moko-inĩ maku nĩ tũrutanĩte maũndũ maitũ nĩ tũrutanĩte maũndũ maingĩ no nĩ ihinda na nĩ mũthenya ndamũra wa gũthaithanĩrĩra bũrũri ũyũ nĩ tondũ wĩ Ngai naguo roho wa kĩũnũhu roho ũrĩa ũnũhaga kiugo gĩaku roho ũrĩa ũthatagia kiugo gĩaku roho ũrĩa ũragaga arĩa mararia ũrĩa ũragaga Stefano twĩtigithũkanĩtie naguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mĩbango yothe ngĩbangĩrwo andũ aku nĩyo ndabangũra rũcinĩ rũrũ mĩcemanio yothe ngĩcemanio Ngai wakwa mwathani wakwa ndahũrithania cikaro iria ndamahũrithania mĩtwe cikaro iria mangĩikara thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai rĩa Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru arĩa megũtũngana nĩgetha mathaithanĩrĩre bũrũri arĩa megũtũngana nĩgetha mahere mehia ma bũrũri ndamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno na arĩa magĩtũngana nĩgetha mathahie bũrũri na manine bũrũri na nĩgetha Ngai kĩgongona kĩama kwage kĩene bũrũri-inĩ ũyũ kana kwage thayũ Ngai wakwa mwathani wakwa twehererie andũ aya nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya na nĩ tondũ nĩ ũrĩ hoti mũthamaki wa thamaki Ngai wakwa mwathani wakwa magakwĩrira na kũhonoka bũrũri ũyũ moko-inĩ maku thĩ yothe nĩ ĩmenye ũguo bũrũri ũyũ wothe andũ nĩ mamenye ũguo atĩ bũrũri wa Kenya wĩ moko-inĩ ma Ngai witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen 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 na rĩrĩ MORDECAI amenya ũrĩa wothe wĩkĩtwo rĩ
agitembũranga nguo ciake akĩhumba tama wa ikonia. Amenya maũndũ marĩa mothe mehitho-inĩ, ona amenya maũndũ marĩa mothe mekĩtwo. Mordekai ndagĩire na thayũ, ona ndagĩire na gĩkeno, ona ndagĩire na ihinda hihi rĩa gũkĩrĩa na rĩa gũkĩnyua. Maandĩko maroiga agĩtembũranga nguo ciake, akĩagĩra nginya nguo iria ehumbaga akĩciagĩra kĩene. He handũ harĩ kinya twagĩrĩo tonga witũ kĩene, kwĩ handũ harĩ kinya twagĩre mĩgũnda ĩno tũrũagĩra kĩene, kwĩ ihinda rĩrĩ kinya twagĩre makari marĩa twĩtĩaga namo kĩene. Nĩho hakinyire mũndũ ũyũ gwĩtwo Mordekai, agĩtembũranga nguo ciake agĩciagĩra kĩene, agĩtembũranga nguo ciake agĩciagĩra gĩtũmi gĩa korwo ciĩhumbĩte, agĩtembũranga nguo ciake hihi ciarĩ cia goro kana cia raithi. No Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, akĩreka ehumbe tama wa ikonia ũrĩa amenyire Ngai ahota kwaga kũnjigua, tondũ gatani mũthemba mwega ũyũ ndĩhumbĩte ndĩrahetwo nĩ ng'ania, na mũndũ ũyũ ũrahete rĩ nĩ mũhoi wa mĩhianano. Mũndũ ũyũ ndĩragũrĩte nguo ĩno gwake rĩ nĩetanagio na Ngai nyeni. Mordekai agĩtaũkwo na akĩmenya ti ihinda rĩa gwĩtĩĩa na gatani mũthemba mwega, ti ihinda rĩa gwĩtĩĩa na nguo yake ya goro kana ya raithi, no nĩ ihinda rĩa gũtembũranga nguo ĩno na kũmĩagĩra kĩene. Nĩ ihinda rĩa gũthengia nguo ĩno mwĩrĩ-inĩ wake, akĩmenya nĩ ihinda rĩa kũmĩeheria thĩinĩ wa mwĩrĩ wake. Maandĩko maroiga agĩtembũranga nguo ciake cia igũrũ akĩhumba tama wa ikonia. Tama wa ikonia nĩ kũrĩ na ũrĩa woigaga harĩ Mũisiraeli, na no harĩ na ũrĩa ũroiga ndagĩka-inĩ ĩno. Tigana na arĩa mehumbaga tama wa ikonia mahinda maya, makĩingĩra nyĩmbo-inĩ kana makĩingĩra maũndũ-inĩ marĩa mangĩ. Wagũkorwo ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ ũrehumba tama wa ikonia, nĩgetha wethe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, nĩgetha wethe ngumo, na nĩgetha ũmenyekane atĩ no ũringithanio na athuri amwe arĩa tene, we nĩ wehumbaga ikonia. Ngai witũ arotũteithia mũno, na Ngai witũ arotũhe ũũgĩ, nĩgetha na tũkũrane roho wa ũhinga ũrĩa ũrĩ thĩinĩ witũ, ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa andũ arĩa tũrĩ nao, nĩgetha Ngai witũ atũrathime na Ngai witũ atũhotanĩre. Tama wa ikonia mũndũ ũyũ gwĩtwo Mordekai akĩwĩhumba, no awĩhumbire nĩ tondũ nĩ amenyire maũndũ mothe ũrĩa mekagwo na ũrĩa mekĩtwo na ũrĩa matariĩ na ũrĩa mahana. No Ngai rĩ, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mwarĩ wa ithe witũ, mũrũ wa ithe witũ, tama ũrĩa ngwenda twĩhumbe wa ikonia ndagĩka-inĩ ĩno ti ũrĩa tũkwĩhumba wonekane, kũmenyekane Bishop Githiri nĩ ehumbire tama wa ikonia na nĩ imagarire gũthiĩ mahoya-inĩ. Ti ũrĩa tũkwanĩrĩra tuge twĩ nja-inĩ cia Ngai, na rĩu nĩ tũthiĩte prayer fasting, nĩ tũthiĩte irĩma-inĩ, nĩ tũthiĩte maũndũ-inĩ matiganĩte, nĩ tondũ nĩ tũrahoera bũrũri. Tama wa ikonia ona wehumba thĩinĩ wa nyũmba-inĩ yaku ndũkoimĩre. Tama wa ikonia ona wehumba thĩinĩ wa gĩtũũro-inĩ gĩaku ndũkareke kũmenyekane. No wehumbe tama wa ikonia wĩ thĩinĩ wa nyũmba yaku ya na thĩinĩ, ũcokie mũrango ũrĩa Mathayo eroiga, wĩte Ngai ũrĩa wonaga hitho-inĩ na nĩ egũkũigua. Mahinda marĩa Jona atũmirwo thĩinĩ wa itũũra rĩa Nineve, akĩona Nineve ti kwega, akĩona kũrĩa kũmwagĩrĩire nĩ kũndũ gũgwĩtwo Tarisisi. No nĩ ngũgoca Ngai wa igũrũ, tondũ Ngai ndonete itũũra rĩa Tarisisi. Ngai arũthĩrĩrio ũguo onaga itũũra rĩa Nineve, na nĩ amenyaga mũndũ ũrĩa ũkũrĩtoria nĩ Jona. No nake Jona akĩona Nineve ti kwega, tondũ kũu nĩ nyika tupu, gũtirĩ mũndũ ũngĩona wa kũmũhe nginya tũmaĩ twa kũnyua, tiga ta gũkũ mũtũmaga sadaka cianyu na taithi cianyu. Tarisisi kũu kũndũ gũgwĩtwo Nineve gũtirĩ mũndũ ũngĩonire wa kũhe Jona nginya na tũmaĩ twa kũnyua. Twĩtwo mũthemba o wothe, githĩ ndũkĩrĩ mĩthemba ya maĩ ĩrĩa tũkĩgũraga ma supermarket, gũtirĩ mũndũ ũngĩonekire, nginya karĩa karaithi ga kĩbaũ gũtingĩonekire. Mwathani arogocwo. Na Jona nĩ ataũkagwo wega nĩ itũũra rĩa Nineve ũrĩa rĩhana, no nĩkuo atũmirwo nĩ Ngai akerwo athiĩ arĩgũtũkĩre, arĩre mũthiro wĩ hakuhĩ. Na maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, mahinda marĩa Jona ang'athĩirie Ngai, thĩna nĩ wonekanire thĩinĩ wa meri-inĩ ĩrĩa aingĩrire,
akĩingĩra thĩinĩ wa meri nĩgetha orĩre itũũra rĩa Tarisisi rĩu rĩrĩ mũĩ wega. Na rĩrĩa aingĩrire thĩinĩ wa meri-inĩ ĩyo gũkĩgĩa na kĩhuhũkanio kĩnene, gũkĩgĩa na thĩna mũnene, gũkĩgĩa na ruo rũnene. Andũ arĩa mathiaga biacara Tarisisi tondũ warĩ bũrũri mũtongu na warĩ bũrũri wa mbara, warĩ bũrũri mũtongu na warĩ bũrũri warĩ na indo nyingĩ, ti wa mbara, sorry. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguana. Mahinda marĩa maingĩririe indo ciao merikabu-inĩ ya Tarisisi, nake Jona akĩingĩra, mbara ĩkĩoneka iria-inĩ, thĩna ũkĩoneka iria-inĩ, ruo rũkĩoneka iria-inĩ, nĩ tondũ nĩ harĩ andũ mathiaga biacara na harĩ ũmwe ũtũmĩtwo akahunjia na nĩ aregire. Thĩna wothe ũkĩoneka iria-inĩ, o nginya andũ makĩambĩrĩria kũrania ũũ nĩ atĩa. Tondũ rĩrĩ ũmũthĩ gũtikĩrĩ hĩndĩ ya gathano, gũtikĩrĩ hĩndĩ ya mbura, gũtikĩrĩ hĩndĩ ya rũhuho, gũtikĩrĩ hĩndĩ ya themithũ. Na rĩu makũmbĩ nĩ mambĩrĩirie iria-inĩ makĩmenya nĩ matuĩragia maũndũ mũno, na kwarĩ andũ makoragwo mohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ mũno, makĩmenyaga no nginya akohe mũndũ wĩna gathĩna. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Na rĩrĩa macukire mĩtĩ yagwĩrĩire Jona na mathi mamũria makĩmwĩra, akĩmera niĩ ndũmĩtwo itũũra rĩa Nineve na njĩtagwo Jona, na rĩu nĩ kũrĩra ndĩrorĩra itũũra rĩa Tarisisi. No handũ ha meri yothe ĩgĩthire rĩ, na tondũ mĩtumba yanyu nĩ yaikio rũĩ-rĩ, tondũ nguo cianyu cia kuma Italy nĩ ciaikio rũĩ-rĩ, tondũ nguo cianyu cia gũkiuma Canada nĩ ciaikio rũĩ-rĩ, ona tũbuti twanyu twa kuma UK tarĩu kũrorete heho nĩ twaikio rũĩ-rĩ. Ngai toro tũteithia mũno. Rĩu no niĩ mwatigara gũikia iria-inĩ ũguo rĩ, tondũ indo cianyu nĩ ciathira-rĩ. Ngai toro tũteithia mũno na tũhe roho wa ũũgĩ na roho wa ũtaũku. Ona niĩ rĩu njoya mũnjikie iria-inĩ nĩgetha mũhonoke. No andũ acio matigirwo me empty handed. Andũ mathiaga biacara, andũ mathiaga wĩra-inĩ tondũ meciragia indo icio nĩ ciraritũma marikabu ĩgĩe na thĩna. Na rĩrĩa Jona aikirio thĩinĩ wa iria-inĩ, kiugo kĩa Ngai kiugaga akĩmerio nĩ kĩũngũyũ, na merio nĩ kĩũngũyũ. Kĩũngũyũ kĩu nakĩo ngwĩciria nĩ gĩakĩhoete Ngai nĩgetha kĩone gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Na hihi rĩrĩa kĩameririe Jona no kĩagĩire na ũndũ wa gũgĩkena tondũ nĩkĩona kĩndũ gĩa kũrĩa. No harĩ ũndũ ũmwe ũngenagia, Jona ndarutĩte iratũ akĩmerio, ndarutĩte nguo akĩmerio, ona njuĩrĩ arĩ nayo, no menye andũ acio makoragwo na njuĩrĩ ndaihu, na ameririe arĩ o mũgima. Na enda thĩinĩ ya kĩũngũyũ akĩaga kũbutha, thĩinĩ wa nda ya kĩũngũyũ akĩaga kũbutha, na agakũbutha enda-inĩ ya kĩũngũyũ. Kiugo kĩa Ngai gĩtwĩraga aikarire kuo thikũ ya mbere na thikũ ya kerĩ, thikũ ya gatatũ agĩtaũkwo. Harĩa ataũkĩirwo enda-inĩ ya kĩũngũyũ nĩ njũĩ nĩ kũhoya hoire Ngai na nĩ gũthaitha thaithire Ngai. Nake Ngai witũ akĩmũigua, nake Ngai witũ akĩmũthikĩrĩria. Nakĩo kĩũngũyũ-rĩ ngwĩciria gĩethaga handũ kĩngĩtahĩka tondũ kĩmeririe kĩndũ gĩtarĩ kĩega, kwanja kĩndũ gĩtũmĩtwo gĩkarega. Ũguo nĩ kĩndũ kĩbuthu maitho-inĩ ma Ngai. Kwaga gwathĩkĩra Ngai nĩ ta kĩndũ kĩbuthu, kwaga gwathĩkĩra Ngai nĩ ta kĩndũ kĩgandu. Ũguo kĩũngũyũ kĩmeririe kĩndũ kĩgandu, kĩmeririe kĩndũ kĩbuthu, gĩgĩetha handũ kĩngĩtahĩka. Na mahinda marĩa kĩorũraga kũu iria-inĩ gĩgĩetha handũ kĩngĩtahĩka nĩgetha kiumwo nĩ ũru ũyũ ũgĩire nda, nĩ thĩna ũyũ ũgĩire nda, gĩkĩambĩrĩria kũrũngũrĩrwo, gĩkĩambĩrĩria kũigua nda ta ĩraimba, gĩkĩambĩrĩria kũrigwo nĩ nakũ, gĩgĩetha handũ kĩngĩtahĩka kĩoimĩrĩirio handũ hegwĩtwo Nineve. Na nĩho gĩathire gĩgĩtahĩka mũndũ ũgwĩtwo Jona. Na gĩathi gĩatahĩka Jona, nyonaga Jona toimire ehurĩte maitho ũguo, akĩhingũria maitho amenye kũrĩa arĩ, akĩrora akĩona kĩbaũ kĩnene iria ciakagwo mĩhaka-inĩ, githĩ cimenya ciĩkĩragwo mĩhaka-inĩ kũndũ, welcome to Nineve. Akĩrigwo Ngai, niĩ na ndĩrathiaga na gũkũ Tarisisi, haha ndatahĩkwo akĩrĩ Nineve. Nyonaga atũngirwo nĩ kĩbaũ kĩnene kĩandĩkĩtwo na maandĩko ma black, na haha thĩ agagĩkĩrwo rũri rwa Nineve, welcome to Nineve and preach the gospel, whether you like it or not, you have to preach it. Hayaya, tondũ ndũngĩũrĩra kiugo kĩa Ngai na ndũngĩũrĩra mũgambo wa Ngai. Ndĩ haha haikonia, na rĩrĩa ambĩrĩirie gũkĩhunjia Nineve, mũthamaki ũcio wa bũrũri ũcio akĩigua ngumo ya mũndũ ũgwĩtwo Jona, akiuga nginya na ng'ombe itikanyue maĩ, ona itikaheo gĩa kũrĩa kana gĩa kũnyua, na andũ othe mehumbe ikonia. Na haha nĩho wĩhumbi wa ikonia wonekanire, na makĩhumba makonia. No Ngai thutha wa thikũ cigana ũna nĩ aiguĩte kĩrĩro kĩa Nineve,
ikonia kwihumba no twihumbe makonia no makonia ma mahinda maya ni makwionania tugietha gya kuria na gya kunyua tugietha ngumo no ti Ngai turetha no korwo no hagio mo kwihumba ikonia ni tondu wa kwaririo ni Ngai ni tondu wa gutungatwo ni Ngai ikonia ritari na rumena ikonia ritari no hinga ikonia ritari na mwitio ikonia rirekereirio ni Ngai Ngai no aririkane bururi witu na ikonia ria kwihumba ritire kinyararo ritire rumena ritire uiru na ritire njuko Ngai witu arotuteithia muno na ikonia riri nigwenda gukwira muru na mwari wa ithe witu rihumbo ni Mordekai ruriri rwa Ayahudi rwari ruthire kwihumba tu ikonia kwa Mordekai nari wiking'a akihonokia ruriri rwa Isiraeli Ngai toro tuteithia muno nihe kuoneka omo kwihumba ikonia ni tondu wa bururi uyu nihe kuoneka omo tegwitia no mote kuruta wira tondu ni aigua akorwo ni mwitwe naguo wa Ngai ehumbe ikonia atehurange gatani muthemba mwega na gutembranga nguo ya iguru ni kuga atiriri gutembranga nguo na iguru ni kuga atiriri ni ndani na mwitio ni ndani na mwiyungururio ni ndaiga indo ciothe thi utonga na ngumo na gitio ciothe ni ndaciga thi Ngai nigetho turirikanire bururi Mordekai akihumba tama wa ikonia no nao Ayahudi magituika kuhonokio moko-ini ma thu Jona Nineve ikihumba tama wa ikonia gwathanitwo ni muthamaki Ngai akigarura gikuo kiria kiari thiini wa itura ria Nineve kungihumbo ikonia ritari uhinga ikonia ritari rumena ikonia ritari uthuro Ngai witu no aririkane bururi uyu Ngai witu arotuteithia muno Ngai witu arotuteithia muno na ndimwirire ndiroiga twihumbe makonia macio maroneka no ni kuri na ugi uria Ngai akuhete nguo ya kugirika nduhumbagwo ni mundu nguo ya kwinyihia nduhumbagwo ni mundu ihumbanagwo ni Ngai uria wi iguru mwathani arogocwo ndirona joyfully gitaka kiuria what do we means by put on sackcloth ni kiuria kiega no aba uikare onakio Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha mahinda maria Ngai witu arekereirie mundu gwitwo Mordekai amenye thiri akireka atembrange nguo yake ya iguru akireka atembrange nguo yake ria onekanaga akamenyekana ndika niwe ni hari nguo wikiraga tari andu aria mekiraga tubica turia tugitagwo to profile picture ni hari nguo ona ni hari mundu wonaga na nguo imwe ukamenya ucio ni ng'ania tondu ni umumenyerete na nguo iyo nguo ino yoikaine ya Mordekai ndiyo ikana yari ya kabuti ndiyo ikana yari ya ndiyo ya tarie no akimiagira kiene akimitaruranga ni tondu wa ruo agikira ikonia mwathani arogocwo muno na ciuria ingi ni muritigaga kuria to turathoma maandiko mwathani arogocwo mundu gwitwo Mordekai agitembranga nguo iria hihi oikaine nayo na agitembranga nguo iria andu mamwonaga makahia riria ni igoti ni tari ria Mordekai akiriaura akiriheria thiini wa mwiri wake akimenya nguo ino ni ngumieheria nguo ino ni nguyaura ndihumbe nguo itari ya gitio ndihumbe nguo itari ya kwendeka maitho-ini ma andu ndihumbe nguo itari mwathani arogocwo muno itari ya igweta ndihumbe nguo ya kwinyihia na gwathikira Ngai na riria humbire nguo eno akiumagara agithie maru-ini ndaiganirire
akimenya haria thito-ini iria yakwa hena maguta maria mwihakaga mukanunga wega, hena maguta maria mwihakaga mukahota kumagara, gutikirio maria ukihuthagira ithe ndio maguta maku maria uhuthagira ukiumira ithe na gutikire mangi makiguragwo makaigwo kabeti-ini ati mamoko mahunyuka ukehuta hutia ithe to tukirito gukiri angi makagwo na tuindo tugutu twakwigemagemia ni wonaga atumia ringi makiuma ngari ukona eroraga cici-ini haka Josephine Wanjoya githe toguo mugikaga Ngai toro tuteithia muno akiruthiriria akinyarara maguta macio akiruthiriria akiaga kiene gia gukorwo arurite akiruthiriria akiaga kiene gia gukorwo mururu mwathani arogocwo akioya muhu akiitiriria Bwana asifiwe ati ona akiitiriria muhu neitiriria muhu ndaikarire hau eitiririe muhu ari ndaikarire hau ehumbeire ikonia oimagaririe ategwitigira tondu ndari na thoni gatagati-ini ka witikio wake ndari na thoni gatagati-ini ka undu uriekaga na ndari ndekaga nigetha onwo kana atiiwo ni andu kana igwike niyo maundu muno kana igwike niwe mundu uria mugi muno ndekaga uguo nigetha agietha ngoga mwathani arogocwo akiumagara agithie itura gatagati na akinya itura-ini riri gatagati ri mwathani arogocwo egwika atia akirira aniriire muno irira ria kieha agiita maithori maingi muno ena ruo ruingi muno irira ria kieha maithori maya ma MORDECAI ngigeria gwiciria uhoro wamo nindimaririkanaga kana ngamaiyukia ta maria maitirwo ni mundu wa Ngai wetagwo Danieli andu aria Ngai atene a nyumba ya Isiraeli ni maremeire Jehova makioya Ngai nyeni Ngai onoguo akirakara kimatiganiria mari ikimagitao ni Nebukadinezaru Danieli akirira muno maithori maingi ma na ruo rwari runene rwanaga ta rwa gikuũ Ngai onoguo akirakara kimatiganiria mari ikimagitao ni Nebukadinezaru tareke tucokere ha nigetha unyite na tuine hamwe nawe Danieli akirira muno maithori maingi ma na ruo rwari runene rwanaga ta rwa gikuũ Ngai onoguo akirakara kimatiganiria mari ikimagitao ni Nebukadinezaru maithori macio maririrwo ni ndungata theru nimo matumire Ngai aririkane kigongona Ngai onoguo akirakara kimatiganiria mari ikimagitao ni Nebukadinezaru irira riria riaririrwo ni Danieli rigituma Ngai aririkane kigongona irira riri riaririrwo ni mundu gwitwo MORDECAI nirio riatumire Ngai aririkane Ayahudi mwathani arogocwo muno twambe tuheo rwimbo nigetha tuthie na mbere wambe unyitirire hau na nigetha Ngai witu aturathime tukingira kamura-ini ga keri reke twambe tuigue rwimbo Kaini ya kiuragwo dunia nyarire kire ngoro ya kathabina yarike kimuona kia mai mawa kiruta igongona ria guthaitha Jehova ni ukena uguo niguo gugakenwo ni njamba iria ikahota iguru Jerusalemu njeru urathimithie ndũrĩrĩ ciothe nĩ Iburahĩmu nake nĩonire mathĩna bũrũri
igongona Jehova muonia ndũrũme Iburahĩmu agĩkena ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ andũ marutwo Misiri nĩ ũhoti wa Jehova na makinya iria itune mona marũmĩrĩirwo arĩa marĩ ngoro ũthũ makĩnegenia Musa Jehova maringie rũĩ magĩcoka gũkena ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ Shadiraka na Meshaki na Abedinego maikio mwaki-inĩ makĩũhota nĩ makenire mũno Danieli aikio irima rĩna mĩrũthi akĩmĩhota rũciinĩ akĩroka kuma na gĩkeno kĩnene ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ atũrũme nĩathaithire Jehova mwĩtĩkĩrie mahũrane na Saitani atuĩke wa igongona agĩtembũragwo mwĩrĩ mbari kiura thakame na maya gĩkũra andũ othe kwĩ ngoma iria gĩkena ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ Habiria thecwo na rũhiũ nĩ Kaini akĩũragwo Nuhu nĩanyarirĩkire ngoro agĩaka thabina yarĩke kĩmũhonokia maĩ maho akĩruta igongona rĩa gũthaitha Jehova nĩ ũkena ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ Ngai witũ nĩatũhete ũhoti na nĩatũhete hinya na Ngai witũ nĩatũhete roho wa ũgĩ na roho wa ũmenyo rekei tũikare thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai tũtegũthangania na tũtegũcenjia na Ngai amũrathime mũno twĩ thĩinĩ wa Estheri 4 na kwambĩrĩria 1 na tũrathoma ũhoro wa mũndũ gwĩtwo MORDECAI Ngai kũigua kĩrĩro kĩa MORDECAI Ngai witũ atũrathime mũno na twĩke wega nĩ twathoma kamũra-inĩ ka mbere atĩ na rĩrĩ MORDECAI amenya ũrĩa wothe wĩkĩtwo rĩ agĩtembũranga nguo ciake akĩhumba tama wa ikũnia ona akĩitĩrĩria mũhu akiuma agĩthiĩ itũũra gatagatĩ akĩrĩra anĩrĩire mũno irĩra rĩa kĩeha agĩita maithori ma kĩeha akiugĩrĩria Mwathani arogocwo agĩita maithori marĩ maingĩ ma hĩndĩ ĩyo mũndũ ũyũ ena ikũnia ena tama wa ikũnia
nĩaitĩrĩirie mũhu mũtwe, nĩaingĩra thĩinĩ wa itũra gatagatĩ ndegwĩtigĩra, akĩrĩra anĩrĩire mũno rĩrĩa rĩa kĩeha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Gatagatĩ-inĩ ka bũrũri-inĩ ũrĩa tũrĩ wa Kenya, nĩ kũrabatarania tũrũgame mwanya-inĩ nĩ tondũ wa kwenda bũrũri witũ, nĩ tondũ wa gũthara bũrũri witũ, nĩ tondũ wa Ngai aiguĩrĩre bũrũri witũ tha, na nĩgetha Ngai witũ eke maũndũ manene. Tũtikwaria matukũ mothe ũhoro wa bũrũri. Kĩrĩa tũngĩenda nĩ kuga, kana kĩrĩa ingĩenda nĩ kuga tũhoere bũrũri, tũhoere mũthamaki witũ, tũhoere arĩa othe marĩ rungu rwake, na Ngai witũ atũteithie. Na kũngĩkinyanĩra kũrĩ roho mũũru ũngĩoneka thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya, ũretia thakame, ũngĩenda ũitangĩki wa thakame tũregane naguo. Kũngĩkorwo nĩ kũrĩ na roho mũũru ũngĩenda kũnũha andũ tũregane naguo. Kũngĩkorwo nĩ kũrĩ roho mũũru ũngĩenda kũnũha nginya na gĩthomo gĩa ciana citũ tũregane naguo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Kũngĩkorwo nĩ kũrĩ roho mũũru wa wara ũngĩkorwo ũkururĩtio nĩ mũndũ kana andũ, Ngai witũ aguũrie roho ũcio wa wara nĩgetha tũũtaũkwo na tũũmenye thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Tama wa ikũnia nĩ tũkwĩhumba, na tama wa ikũnia ndakwĩra ũrĩa ũrehumbwo ihinda rĩrĩ nĩ wa andũ monekane, nĩ wa andũ matambũrwo na kũmenyekage. Nĩwonire Bishop Githiri egwĩkĩrĩte tama wa ikũnia, waya gũkorwo wehumba mwĩrĩ no ngoro-inĩ gũtirĩ kĩndũ. Nake ũyũ ũthuthuragia ngoro thĩinĩ, nake ũyũ wonaga nginya mara thĩinĩ ũrĩa kũhana, na nginya mwĩrĩ witũ thĩinĩ ũrĩa hana na ũrĩa thakame ĩracera, arothuthuria ngoro citũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai akũrathime na gwĩke wega, we mũthuri ũyũ, we mũtumia ũyũ, we mwanake ũyũ mũirĩtu na mwana mũnyinyi, we ũreharĩria kũrũgama mwanya-inĩ nĩ tondũ wa bũrũri witũ wa Kenya. Nĩ tũkũũhoera, nĩ tũkũũthaithanĩrĩra nĩgetha Ngai eke maũndũ mega na Ngai eke maũndũ manene. Na kũngĩkinyanĩra kwĩna magongona marutĩtwo kana makarũgamio mohoi wa mĩhianano thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ, nĩgetha maangamice kanitha wa Ngai, maangamice andũ a Ngai, ta ũrĩa Paulo arũgamire itũra rĩa Athens akĩaria ũhoro wa Ngai ng'eni, akĩaria ũhoro wa Ngai iria ciarĩ kuo, nginya athuri a kĩama kĩa Areopago magĩtũngana nĩ tondũ wa mũndũ ũgwĩtwo Paulo, makĩũrania rĩu ũyũ rĩ, mwanake rĩ, areciria tuonete maũndũ maigana bũrũri-inĩ ũyũ, areciria nĩ atĩa tũtoĩ, nĩ atĩa tũtoĩ, ndeto ici araria cia mũhuhu rĩ, aciguĩrĩire kũ? Ngai witũ arotũteithia mũno, na Ngai witũ arotũhotanĩra mũno. We nĩwe ũthurĩtwo nĩ Ngai, we nĩwe wamũrĩtwo nĩ Ngai, nĩgetha ũhote kũrũgama mwanya-inĩ ithenya-inĩ rĩa bũrũri. Niĩ nĩ niĩ thurĩtwo nĩ Ngai toto rĩa bũrũri ũyũ, nĩgetha hote gũthaithanĩrĩra bũrũri ũyũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ witũ. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ kamũra-inĩ ga kerĩ thĩinĩ wa ESTHER 4, rĩu kamũra-inĩ ga kerĩ, ningĩ agĩthiĩ akĩrũgama kĩhingo-inĩ kĩa mũthamaki nja, nĩ ũndũ gũtirĩ mũndũ ona ũrĩkũ wetĩkagĩrio gũtonya kĩhingo-inĩ kĩu kĩa mũthamaki thĩinĩ ehumbĩte tama wa ikũnia. Mwathani arogocwo. Na haha nĩ ngwenda ũthikĩrĩrie wega, na mũndũ wĩna matũ ma kũigua igue, mũndũ wĩna maitho ma kuona one, na Ngai atũhe roho wa ũũgĩ na roho wa ũtaũku. Arĩkia gwĩka maũndũ maya mothe, nĩ arĩra, nĩ anĩrĩra mũno, nĩ aingĩra itũũra-inĩ gatagatĩ, nĩ aitĩrĩria mũhu, nĩ ehumba tama wa ikũnia, agĩthiĩ akĩrũgama kĩhingo-inĩ kĩa mũthamaki hau nja. O ta ũrĩa ngũmwĩrĩte, aingĩ aitũ tũtingĩhota, tũtingĩthĩgĩrĩria, ona tũtingĩciria. Mũndũ ũgwĩtwo MORDECAI ndeciririe, ndathĩgĩrĩirie, ona ndoĩ, tondũ arĩ nja ya kĩhingo kĩa mũthamaki. Ũguo nĩ kwahĩtũkĩtio watho atĩ gũtirĩ mũndũ ũkũingĩra kĩhingo-inĩ kĩa mũthamaki thĩinĩ
ehumbite ta mawaikonia. Gutire mundu ugwitikirio na haha unyite wega na uthikiririe wega. Ngai toro tuteithia muno. Gutire mundu ugwitikirio gukorwo mathaithana-ini mothingu no theru thiini wa wabici-ini ya Ahasuerusu. Gutire mundu ugwitikirio kuingira ehingite kuria na kunyua thiini wa wabici-ini ya muthamaki uyu wetagwo Ahasuerusu. Ndie kana turatwarana. Gutire mundu ugwitikirio ehumbite ugwitikirio kuingira kana kinye kihingo-ini kia muthamaki ehumbite ta mawaikonia kana eitiriirie muhu mutwe ehumbite nguo ya mathaithana. Gutire mundu ugwitikirio na gutire kanitha ugwitikirio. Gutire mutungatiri ugwitikirio. Gutire evangelist ugwitikirio. Gutire apostle kana bishop ugwitikirio. Aigare thiini wa nyumba-ini ya muthamaki wetagwo Ahasuerusu ehumbite ta mawaikonia nigetha thia kariririe ruriri, nigetha thia kararirie Ayahudi. No mundu uyu gwitwo MORDECAI akimenya ni nguthie ndugame kihingo-ini kia muthamaki nja ni undu gutire mundu ona umwe uretikirio na gutire mundu ona umwe uraheka gitio ni tondu wa utungata wake. Gutire mundu ona umwe uretikirio weitiriirie muhu mutwe kana wehumbite ikonia. Gutire mundu ona umwe gwitikirio aigare thiini wa kihingo-ini kia nyumba ya muthamaki kwanja ehumbanitio uguo. Ucio ni muhunji uriku? Kanitha wake wina andu igana? Oka gwika atia guku? Ngai aratuteithia muno ati wina ndumiriri ya bururi. Uthia na ngari iriku? Uhunjagirie andu igana? Baba wanyu ari ki? Baba wanyu ni hari handu ari athurwo na chairman wa munada? Ucoke twire riu wiri na ndumiriri. Baba wanyu ni hari handu ari aigwika gatagati-ini ga athuri itanjira ati baba wanyu nirutite mburi cia kiama? Ngai toro tuteithie muno. Aciari itu no makorwo matioikaine. Nyumba itu no ikorwo ndioikaine. No nyumba ya Jesse ndioikaine. Nyumba ya Jesse ona Saul ndamiui. No iguru ni ria miui. No ihinda ria kinya ria guitaniriria maguta. Matiathire thiini wa kihingo-ini kia nyumba ya muthamaki. Mathire thiini wa nyumba-ini ya Samueli. Na Daudi ni ariganiire nginya mucii kwao. No iguru ritiariganirwo niwe. Iguru ritiariganirwo niwe. Ngai witu arotuteithia muno. Nduri ndumiriri ungiheana, nduri riboti ungikinyia, tondu gutire mundu ukui, tondu gutire mundu ungiguthikiriria, tondu kwanyu gutioikaine, ona nduikaine wathomagira thukuru iriku. No ni ngugoca Ngai wa iguru, ni ngugoca Ngai munene wa ita, uria utatiagira andu mauthi, uria utabataraga CV cia muhuro wa riua, uria ubataraga tu CV o thingu no theru no horo wa ma. Na niwe guka iguru riaku muthuri uyu we mutumia uyu mwanake na muiritu, nigetha ukorwo ugiqualify kurugama ithenya-ini na mwanya-ini gatagati-ini ka bururi-ini witu wa Kenya. Witikirio gukorwo ugithaithanirira bururi-ini iguru, no thino no ikuhingiririe. Witikirio gukorwo ukihoera nginya muthamaki-ini iguru, no ma bodyguard no magwikirire baria. Witikirio ukorwo ukihoera bururi wi wothe, no nduikaine ta mutungatiri, uikaine tu ta mundu wa kawaida, tondu nginya na theological college ndwagithiite. Ngai witu arotuteithia. Ngai uyu wonaga hitho-ini aguteithie we urugamite nja ya gate ta MORDECAI, tondu niwe Ngai arenda kuigua kiriro giaku. Kiriro kia andu aria me nyumba thiini gitire kundu kirathie. Miario ya andu aria me thiini gutire kundu irathie. No maitheri ma andu aria mari nja ya itura Ngai ni ekumaigua na ni ekumathikiriria.
maithori mandu aria marenja ya itura Ngai ni amathikiriirie na mandiko maratwirio thiini wa maundu ma matuko ma tene 16 kamara-ini ga 9 ati Ngai ni kururia roruria maitho make agicaria mundu uria kwenda guteithio niwe. Ngai ururia maitho maku thiini wa bururi wa Kenya ukietha athuri na atumia na anake na airitu na ciana cia ngenge kungikinyanire ni kuri na uru wathiriirio kuri athuri kana atumia na anake na airitu. Jehova ururia maitho maku uguo ukanigetha mathare na matigithukanie na uru wothe thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai witu arotuhotanira muri na mwari wa ithe witu. Ngai witu arotuhotanira uri ikarite giti-ini gia thingu na utheru. Mundu gwitwo Mordecai ndakinyaniretie ithimi wa guthie thiini wa nyumba-ini ya muthamaki ona gwatuika niwe warangagira kihingo-ini kwa muthamaki. Mundu gwitwo Hemani hari undu atoi no Mordecai nioi. Mordecai nioi kuinamirira mundu wina mwiri na thakame ni mahitia no Hamani ndoi. Oya ainamirirwo na atugirio muno netwo muheshimiwa etwo mugathe mubogothi kana uria rirĩtwo. No Ngai witu, Ngai uria wonaga hitho-ini ndarathuthuria taito iria andu menacio, ndarathuthuria mbeca iria andu menacio, ndaramakio ni utonga waku kana migunda yaku, ona ndaramakio ni githomo kiria winakio, aramakio ni ngoro ya uthingu na gwitikia na gwitikira na kumbura na kuga Jesu ni mwathani. Ngai witu arotuteithia na Ngai witu aroturirira na Ngai witu arotuhotanira na tuike wa kuigua kiriro kia Mordecai wa ihinda riri. Ni wega ni tondu wa mundu wetagwo Mordecai agithie kirugama kihingo-ini kia muthamaki nja undu gutire mundu ona uriku wetikagirio gutonya kihingo-ini kia muthamaki thiini ehumbite ta mawaikonia. Muthamaki ugwitwo Aritasasita agitikiria mundu ugwitwo Nehemia aingire thiini no arothiriria mundu ugwitwo Nehemia akiona yuritwo ni kieha, akiona yuritwo ni kieha kinene muno, akimuria niki kiuru tondu ni woneka wina kieha, akimuria ingigikena atia riria tuburi twa baba turoneka twijaga, ruthingo ruothe rwa Jerusalemu ni rumomokete, ruirigo ni ruthirite, andu ni magite itio, andu ni magite gikeno. No njitikiria we muthamaki Aritasasita thie ngake ruthingo rwa Jerusalemu uhe marua unjitikirie thie ngake ruthingo rwa Jerusalemu. Na riria muthamaki Aritasasita ahoirwo ihoya ni Nehemia, kiugo kia Ngai kiugaga akimwitikirira na akimuhe marua. No ni thutha wa mundu gwitwo Nehemia kuhinga kuria na kunyua na agaikara ethikiire matuko maingaingi niguo kiugo kia Ngai kiugaga, akihinga kuria na kunyua na thie mbere ya muthamaki agitikirika. Ni kurabatarania ihinda andu marugame mwanya-ini, andu marugame ciungano-ini, andu mathaithe Ngai uria we nigetha Ngai aririkane ciana citu bururi-ini wa Kenya, Ngai aririkane maithe maitu, Ngai aturirikane na atuhotanire, aririkane atumia ndigwa na aririkane ciana cia ngoriai. Ngai eke undu munene thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai witu murathime muno na mwike wega na tutaukwo atiriri Mordecai ndakinyaniretie ithimi, onawe ni wonekaga to takinyaniretie ithimi, no iguru ni rikui, iguru kwa baba matu-ini ni makui, thirikari ya Jerusalemu njeru ni ikui, thirikari ya matu-ini ni ikui, iria itakui ni ya guku muhuro wa riua. Athuri aria 28 na ciumbe iria imuoyo ciaga gukorwo ciina ritwa riaku, no guku ritwa riaku gutire handu rikirite, nginya na thukuru iria wathomagira waga gukorwo ni riariganire. Ngai witu arotuteithie na tuhotanire to tutire handu tuikaine guku muhuro wa riua, no iguru ni tuikaine. Nduri handu uikaine thiini wa itura riaku, nduri handu uikaine gatagati-ini ka andu aria utindaga nao na gutiri undu magwiciragia, no iguru ni riragwiciria undu, na niwe Mordecai wa muthenya wa umuthi. Kwa muthamaki gutiingiragwo uguo, kwa muthamaki ni gwathiagwo na appointment
na nĩ kwarĩ na condition tondũ nĩ kwarĩ na dressing code iria ũngĩaingĩrire nacio kwa mũthamaki. Wa mbere, condition number 1, ndũngĩaingĩrire na tama wa ikonia, nĩ ũgũcambithia State House. Ndũngĩaingĩrire wĩitĩrĩirie mũhu mũtwe, nĩ ũgũconorithia mũthamaki, kuoneke ta gũtarĩ iganda cia maguta, na nĩguo cia maguta ciĩ nyingĩ ta sana thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, tondũ andũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ atongu. Na no kũrĩ kwa mũthamaki nĩ gũkĩenda gũkaingĩra mũndũ mũthaka, ona tiga nĩ ta rĩu airĩtu maranyua ndawa makerũha mũno, kona mũndũ nĩ erũha ũru. Ngwĩciria no kũbataraga mũndũ mwerũ kũrĩa kwa mũthamaki, no gũkĩbataraga mũndũ mũthaka. Na ndawa icio cia airĩtu kwĩerũhia arĩa macithondekaga o maticinyuaga. Ngai aroiguĩra airĩtu aitũ a bũrũri wa Kenya tha na atumia aitũ, ona thĩinĩ wa Africa as a whole. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha mahinda maya tondũ nĩ Ngai, na nĩngenaga mũno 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 nĩ Ngai ũyũ tondũ ũrĩa akũmbire wĩ mũndũ wa magegania. No kwa mũthamaki ndũgwĩtĩkĩrio kũingĩra tondũ wa mbere nĩ wĩhumbĩte tama wa ikonia. Tama wa ikonia ndĩrenda tũgarũre hanini, tũwĩte nguo ya ithaithana, nĩ wĩhumbĩte mathaithana, nĩ wĩhumbĩte kũrĩa na kũnyua, nĩ wĩhumbĩte gwĩtĩkĩrĩka maitho-inĩ ma Ngai. Na kũrĩa kwa mũthamaki thĩinĩ, kũrĩa kwa mũthamaki Ahasuerusu, kĩrĩa kĩiyũrĩte kuo nĩ ũhoi wa mĩhianano, kĩrĩa kĩiyũrĩte kuo nĩ roho wa njuko, kĩrĩa kĩiyũrĩte kuo nĩ roho wa rũmena kwa mũthamaki Ahasuerusu, na kĩrĩa kĩiyũrĩte kuo gũtiragocwo Ngai wa igũrũ. Ũguo waingĩra kuo wĩna roho wa gũthaithana, nĩ ũkũng'aũrania mĩhianano yothe ya mũthamaki ta ũrĩa wetagwo Nebukadnezaru, nĩ ũkũharagania hinya wothe wa mũthamaki Firaũni, wa nyoka ciake na gwake na aragũri ake. Tondũ Musa aingĩra thĩinĩ wa State House, nĩ kũng'aũrania ng'aũranirie ũthamaki wa Firaũni, na nĩkĩo haha marahingĩrĩrio, nĩkĩo haha MORDECAI arahingĩrĩrio, nĩkĩo nawe wanahingĩrĩrio, nĩkĩo na ndũngĩtwo mĩcemanio-inĩ ĩmwe tondũ we wĩ mwĩte na wĩ mũrathime na nĩ ũgũthiĩ kũng'aũrania ũhoi wa mĩhianano, we wĩ mũthure na wĩ mũitĩrĩrie maguta. Ngai witũ arogũteithia mũno na arogwĩka maũndũ mega, na Ngai arokũhe roho wa ũtaũku, na Ngai arotũhe roho wa ũmenyo. Maandĩko makoiga ningĩ agĩthiĩ akĩrũgama kĩhingo-inĩ kĩa mũthamaki nja, nĩ ũndũ gũtirĩ mũndũ ona ũmwe wetĩkagĩrio gũtonya kĩhingo-inĩ kĩa mũthamaki thĩinĩ ehumbĩte tama wa ikonia. Kũrũrĩra hau nĩwe ũĩ gĩtũmi kĩrĩa kĩngĩgiria ũkorwo na ũgĩheo gũtongoria handũ, ona ũgĩtĩkĩrio kũingĩra maruga-inĩ mamwe, ona ũgĩtĩkĩrio gũthiĩ matũũra-inĩ mamwe, kwaya gũkorwo nguo ĩrĩa wĩhumbĩte nĩ ya ikonia kana nĩ ya mũhu, nĩ wĩitĩrĩirie mũhu mũtwe na nĩ nguo cia gĩconoko. No mũndũ wĩtĩtwo matu-inĩ, mũndũ wĩtĩtwo nĩ Ngai, ici nĩcio nguo cia gwĩtĩkĩrĩka ũthamaki-inĩ wa Ngai. Kamũra-inĩ ga gatatũ, Mwathani arogocwo mũno, na ngwĩciria no tũrataũkwo na no tũthiĩte wega. Reke tũingĩre mwena-inĩ wa YouTube ya Reverend Rachel nĩgetha tuone ndũmĩrĩri iria irĩ kuo. Twambĩrĩrie na Mr. Kuria, twambĩrĩrie na rũgongo. Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo tũgũkinyĩte hau Jane Mũhũthia, Ngai akũrathime nĩ twakuona, Ngai agwĩke wega. Esther Karanja nĩ ndakuona, Jane Kĩhara nĩ ndakuona, Sylvia Bao nĩ ndakuona, Beatrice Goge ndakuona, Mary Nelson, Mary Gĩtũ nĩ ndakuona, Anisia Njerũ, Esther Mwangi, Sena Njoki, Milka Gĩtaũ, Josephine Wanjoya. Ngai amũrathime mũno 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 na mwĩke wega. Tareke tũthiĩ mwena-inĩ wa fan page tũthome ndũmĩrĩri irĩ kuo na ũnjĩre harĩa tũkwambĩrĩria. Samuel Irũngũ nĩ ndakuona ũkiuga amen. Catherine Kamau nĩ ndakuona, Isaac Bamusho nĩ ndakuona, Nancy Kongo nĩ ndakuona, Esibaib nĩ ndakuona, Alice wa Mam nĩ ndakuona, Edwin Gĩthara nĩ ndakuona, Nancy Kongo nĩ ndakuona. Mwathani arogocwo mũno. Karen Jane nĩ ndakuona, Elisa Ngugi nĩ ndakuona. Ngai amũrathime mũno. Keti wa Kethi Samuel nĩ ndakuona. Inyuothe nĩ ndamuona na Ngai amũrathime na mwĩke wega, na Ngai amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Tũrorete kũingĩra thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga gatatũ, na nĩ ngwenda ũnjĩre atĩrĩrĩ, nĩ ũrataũkwo, nĩ ũranyita
Mwathani arogocwo. Na tondu twi hema-ini ya gitungano ri, ni uri undu uraigua thiini wa hema-ini ya gitungano, ni uramenya we niwe Ngai athurite wi MORDECAI wa muthenya wa umuthe. Ni njui aingi anyu haha matingenda gwitwo ma watchmen, tondu muimite level-ini ya ma watchmen, nio mandikaga ma watchmen. No Ngai arabatara ngoro ya kwinyihia, Ngai arabatara ngoro ya kuhehenjeka. Ni njui ni umite level-ini ya gwitwo MORDECAI, ni njui ni umite level-ini iyo. Ngai aroguteithia muno na Ngai arokuhe utauku. Ni njui ndungenda kuigua gwitwo watchman, askari ndungenda kuigua. Haleluya. No ririkana uyu muthigari ena thiri itari na andu aria makuhiriirie muthamaki. Uyu muthigari ena thiri itari na Hamani. Uyu wi gate-ini ena undu oi. Githe nduona na guthaithana nio ii. Githe nduona ona kuima ni aramenya na ni arataukwo. Ngai toro tuteithia muno. Etikira gutuika muthigari muthenya wa umuthi. Witikira gutuika gateman, tondu hena thiri ikurekererio thiini waku ene nyumba matoi acio rangagira matoi. Mandiko makoiga atiriri, na bururi kuria guothe uhoro wa andu ucio wa undu ucio muthamaki athanite wakinyire, ona watho ucio wake wa kurumirirwo gugikigia kieha kinene kuria Ayahudi matuire. Ona gukihingwo kuri irio, ona gukirirwo gukihuragwo ithuri, nao andu aingi magikoma thi mehumbite matawa ma makunia meitiriirie muhu. Leke tuheo rwimbo nyambe gunde tumai ni tugucoka tuingire undu-ini ucio ungi, nawe wambe kunde tumai na wihariririe thiini wa kamũra-ini gaka ga gatatu, tondu ni waigua uria gatwira. Tareke njokere ringi. Na bururi kuria guothe uhoro wa undu ucio muthamaki athanite wakinyire, ona watho ucio wake wa kurumirirwo gugikigia kieha kinene kuria Ayahudi matuire. Mwathani arogocwo. Muyahudi wa muthi niwe, Muyahudi wa muthi ni nie, na kuria tutuire cikaro iria tutuire ni ciagithitio thayo, ni ciagithitio hinya, ni ciagithitio uge. Ngai witu arotuteithia. Ni ihinda ria wi haria uri thiini wa itura ria Eldoret, thiini wa itura ria Kiambu, thiini wa itura ria Kitale, thiini wa itura ria Malindi na Mombasa, aria mari mwena wa Mombasa, aria mari mwena wa Mombasa Mtwapa, aria mari mwena wa Malindi, aria mari mwena wa Nyaribiki na kuu guothe. Ngai witu arotuteithia. Ni ihinda ria gwitugutania. Wire Ngai ndi thiini wa kaunti ino ya Mombasa, na kaunti ya Mombasa e thiini wa bururi wa Kenya. No ni ndatua matua mega na marumu, ni ndatua matua makuruirira ruriri rwakwa, ndatua matua makuruirira bururi wakwa, matua makuruirira ruriri ruria ndi thiini waruo, thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Na bururi o wothe kuria guothe uhoro wa undu ucio muthamaki athanite wakinyire, ona watho ucio wake wa kurumirirwo gugikigia kieha kinene kuria Ayahudi matuire, ona gukihingwo kuria irio, ona gukirirwo gukihuragwo ithuri, ona andu aingi magikoma thi mehumbite matama ma makunia meitiriirie muhu. Leke tuheo rwimbo na rwimbo ruru rugithie na mbere. Uri o hari uri ni ihinda riaku ria guturia maru, wambararie moko maku na iguru. Wire Ngai ningwenda uririkane bururi uyu witu wa Kenya, o kuri uri githe nduraigua, o kuria guothe uhoro undu ucio wahunjire, na githe ndurata gukona ni uranyita. Ni ihinda ria kunyitirira bururi uyu na mahoya, ni ihinda ria kwambararia moko maitu na iguru, twire Ngai aririkane bururi uyu, twire Ngai ahotanire bururi uyu, na twire Ngai eke undu thiini wa bururi-ini uyu. Na tutirikitie kuhoera bururi, ni ngumwira kigongona tukumomora
ni hamwe nawe thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya kana igongona tũkũgweta tũmomore thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ngai witũ mũrathime na ndamũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno mũkĩingĩra ihoya-inĩ rĩrĩ ti ihinda andũ maigua mahoya magathama magathiĩ channel iria itarahoywo we thamathiĩ no andũ arĩa Ngai athurĩte na andũ arĩa Ngai amũrĩte turiei maru o harĩa mũndũ arĩ o harĩa ũikarĩte cenjia design yaku ya mũikarĩre wĩre Ngai nĩ twambararia moko maitũ na igũrũ nĩ twakoma thĩ Mwathani twĩyaraganĩtie nĩ twenengera na moko-inĩ maku Ngai tũgĩkwĩra ũririkane bũrũri witũ wa Kenya tũheo rwĩmbo. Arĩkia kwambwo atũmwo 12 hatirĩ watithirie kana acoke na thutha momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba rĩtũrwo mbirwo-inĩ nĩ mũthamaki Nerũ Paũlũ mũira wa ma akĩrengwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba atere yaohirwo na mĩnyororo ina moko na magũrũ mũtĩ igũrũ agĩkua momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Sebedi Githiri mũtwe na rũhiũ rwa njora nĩ mũnene Herode momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Johana wa Sebedi arugirwo na nyũngũ atuĩrĩire Efeso akiugaga endanai momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Filipo ambirwe muoyo mũtharaba igũrũ bũrũri ũcio ambĩirwo ũkĩnyenya wothe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Mayo ahorirwo na mĩtĩ na gĩthĩnjwo muoyo akĩrengwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Gũkua gwake athecirwo na itimũ na kĩrathwo na mĩguĩ akĩũragwo na maiga momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Mathayo akorirwo nĩ thigari agĩthoma watho wa igongona akĩũragwo na itimũ momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Jakubu arubayo ahorirwo na mahiga arega gũkua narua agĩthecwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Juda aregirwo mũtwe wake na ithanwa Simeoni Zerote agĩa
rĩrĩa tũrũanatho momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba mathiaga ũrirwo na mahiga na kĩambo atanatuĩkana akĩrekwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Yesu mwega na mũtugi mũiguaga na mũhoreri ũkatũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka Jesũ okire atuĩke njĩra mũtharaba ũtuĩke ngathĩ nayo thakame tigiti ya gũgũtwara matu-inĩ twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka Kĩrĩa ndũrĩrĩ ikeruta nĩthiĩre Isiraeli noguo magaciarithanio na ciana cia kĩrathimo twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka Ngai erire Iburahĩmu ndarĩkia gũkũrathima nawe arĩa othe ũkarathima na niĩ nĩngamarathima twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka Johana nĩonire nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima ona Danieli nĩonire ĩgĩthũkia ciathĩ cia Ngai twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka nyamũ ĩyo yarĩ ya mbere ĩringwo iringa rĩa gĩkuũ na rĩu ningĩ nĩyonu mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩamenye twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka kũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũrana makũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka gwĩria wega ũmenye njĩra ĩrĩa ya gũthiĩ kwa Ngai tondũ njĩra nĩ nyingĩ ma cia gũthiĩ kwa mũcukani twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ andũ akwa moraga nĩkĩ moraga nĩ kwaga ũmenyo twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ
kwĩ mũndũ ũngĩtia njĩra arege gũcarĩrĩria twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Nimũkeonera nama rĩrĩa ihinda rĩgakinya arĩa metagwo mĩgarũ mahutatĩire Mwathani twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Jesũ mwega na mũtugi mũigua tha na mũhoreri ũkatũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Na Ngai witũ aiguĩrĩre bũrũri ũyũ witũ wa Kenya tha, na Ngai witũ ahotanĩre bũrũri ũyũ, na nĩtwaregana na roho wothe mũũru ũngĩhandwo thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ, na magongona mothe marutĩtwo ma kũnyamaria bũrũri ũyũ, ma kwananga bũrũri ũyũ, thogora wothe ũrĩhĩtwo thĩinĩ wa magongona-inĩ macio nĩtwamamomora twĩ thĩinĩ wa kiugo-inĩ kĩa Ngai, nĩtwamamomora tũteithĩtio nĩ roho mũtheru wa Ngai, na nĩtwamamomora twĩnyihĩirie Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na tũharaganĩtie wĩra wothe wa nduma thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ. Kona ciothe inya twaria araika Ngai marangĩre na maikarie bũrũri ũyũ, araika Ngai mamenyerere bũrũri ũyũ arĩo, araika Ngai matũrie na maikarie bũrũri ũyũ, hinya wa thakame ya Jesũ Kristo wonekane thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ, hinya wa ũtorania wonekane thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũgĩ wothe wa mũndũ ũkururĩtio nĩgetha ũhĩngĩce andũ meciria, mĩtego yothe ĩtegeirwo andũ aku Ngai, na mĩguĩ yothe ĩgeteirwo andũ aku, nĩtwamĩtegũra. Mĩtego ĩno yothe nĩtwamĩtegũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũhotani ũrĩa wahotanĩire Aisiraeli naguo moko-inĩ ma thũ ciao, moko-inĩ ma Firaũni, na ũkĩmaruta ũkombo-inĩ, ithuĩ tuohetwo nĩ ũkombo wa kũrĩa na kũnyua, tuohetwo nĩ ũkombo ta rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ nĩ tondũ wa kwenda igweta, nĩ tondũ wa kwĩrirĩria ũtonga mũnene, na tondũ wa kwenda kũmenyeka. Tũgaikia bũrũri thĩna-inĩ, tũgaikia bũrũri ruo-inĩ. Ngai twĩtigithũkanĩtie na maũndũ maya mothe, ũgĩũka kũherithia andũ arĩa ũrĩ ũru nao maga kũgarũrũka na maga kwĩrira, na arĩa manyanarithĩtie nginya kiugo gĩaku thĩinĩ wa igongona-inĩ cia Ngai, arĩa matũmĩte nyũmba ciaku cia ihoero ciagĩrwo kĩene, arĩa matuĩte nyũmba ciaku cia ihoero magacitua ngurunga ya tunyani, arĩa macituĩte ngurunga cia ũteti na kwĩganĩra kuo na kwĩhũrĩra gĩthũri kuo, nĩ tondũ marakara maya nĩ magũkinyĩrĩire Ngai. Mũgambo waku ũgĩkinyĩrĩra andũ aku, maigue magarũrũke,
maga kuigua tondu ni ukurekereria uru Ngai kigongona kia matu-ini, twaguthaitha tuhithe ta kigongona gia Theophilus Church na ta kigongona gia Theophilus TV. Muthamaki wa thamaki, munene wa nene, bururi uyu wina athuri aigua Ngai, bururi uyu wina atumia aigua Ngai, bururi uyu wina anake na iritu na ciana cia ngenge makuiguaga, na andu ngiri nyingi matari marethahia, na andu ngiri nyingi matari marainamirira mihianano, atumia matari mararuta mahu, arume matari maroragana. Ngai kigongona kiama kwina iritu matathahite, kwina anake matathahite. Lirikana bururi uyu mwathani wi moko-ini maku. Ngai wakwa munene wa nene, bururi uyu ndauneana moko-ini maku, nie ta ndungata na ngombo ya wira waku, na tondu ni uri hinya, wionanie maitho-ini ma athamaki ati wi Ngai, wionanie maitho-ini ma andu aria mari igweta ati wi Ngai, wionanie maitho-ini ma andu aria mari hinya na aria meitaga karau na njamba ati wi Ngai, thiini wa ritwa ria Jesu. Uyu ni MORDECAI nari gateman, na gutehuranga nguo yake ya iguru, kwihumba nguo ya ikunia, kwitiriria tiri mutwe, guthie bururi-ini gatagati kana guthie kiwanja-ini gatagati, kwanirira muno na kurira muno, ona kwa muthamaki gutetikagiria kuingirwo, agikuiriria kihingo-ini nja ya muthamaki. Ona ini kwari na watho warekereirio ati kwa muthamaki gutikaingira mundu wihumbite ta mawaikunia ni tondu wa dressing code ya sati ya white na tai ya red na mufuta wa black. We ndaiguire thina, ona ndaiguire ruo, ona ndamakirio ni dressing code. Arugamire kihingo-ini kia muthamaki, ehumbite ta mawaikunia, eitiriirie muhu mutwe atehakite maguta maria mehakagwo ni itonga, akimenyaga arugamite mwanya-ini ni tondu wa ruriri rwao, akimenyaga arugamite mwanya-ini ni tondu wa Ayahudi aria aigua Ngai. No wewe Ngai, wewe muthamaki, tondu ni weonanirie ngoro-ini ya MORDECAI, ni weonanirie kihingo-ini kia MORDECAI. Athamaki matiataukagwo hindi yo na matiamenyete ati kihingo-ini nikuo mundu gwitwo Gideoni arutĩire igongona riingĩrĩro na riumĩrĩro. Ũguo MORDECAI nĩngĩaga na ũgĩ na ngamenya nĩrĩ na igongona rĩa kihingo kĩu. Hamani akĩingĩra kuaga thata, akiuma kuaga thaha. Ũguo roho wa mwĩtĩĩ nĩ waninĩirwo ngĩti-inĩ ĩyo, roho wa ũragani nĩ waninĩirwo ngĩti-inĩ ĩyo. Matharaita ma kũnina Ayahudi, ũru wa kũnina Ayahudi wageragĩrio ngĩti-inĩ ĩrĩa MORDECAI arĩ, no matiataũkagwo na matiamenyaga nĩ kũrĩ na hinya rĩingĩrĩro-inĩ na riumĩro-inĩ. No rĩrĩa waigĩtwo rĩingĩrĩro-inĩ na riumĩro-inĩ arĩ mũndũ wa Ngai wetagwo MORDECAI. Hamani akĩingĩria njuko cia Ayahudi, ahĩtũkaga MORDECAI ngĩti-inĩ kũrĩ ũrĩa MORDECAI aragia na Ngai wake. Akiuma kuo mũkenu nĩ tondũ nĩ ahotana, oimaga kuo gĩkeno gĩgathaha tondu ũrĩa waigĩtwo ngĩti-inĩ. Ũguo nĩ mũndũ wa magegania. Gũtiramakania rebu ĩrĩa tũrĩ thĩinĩ wayo, gũtiramakania kana twĩna hinya kana tũtirĩ, no rĩingĩrĩro-inĩ na riumĩro-inĩ magongona ma Saitani no marĩharagana
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Rĩingĩrĩro-inĩ na riumĩro-inĩ, ũgĩ ũrĩa wothe ũkururĩirie rũrĩrĩ, ũgĩ ũrĩa wothe ũkururĩirie bũrũri wa Kenya, wa mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, wa andũ arĩa marĩ igweta na marĩ hinya, ũgĩ ũcio no ũrĩharaganio nĩ igũrũ rĩerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua-tha. Iguĩrĩra bũrũri witũ tha, ũiguĩrĩre atumia aya tha, ũiguĩrĩre anake aya tha na airĩtu, ona ciana cia ngenge twĩ hamwe na athuri aku Ngai. Tũiguĩrĩre tha bũrũri-inĩ ũyũ Mwathani, ũtũhotanĩre tondũ nĩ ũrĩ hinya. Hamani ndakũranaga, nĩ harĩ na hinya ũngĩ ũkĩrũkanĩte na ũrĩa naguo, na harĩa ũigĩtwo nĩho mambo yote, nĩho hinya wothe, nĩho ũtũrania wothe ũrĩ. Ngai witũ arotũteithia mũno, Ngai witũ arotũtũranĩria mũno. Mordekai gũikara ngĩti-inĩ gwake, ndagiragia njuko ihĩtũke, no nĩ ciathahaga na nĩ ciathataga. Mordekai gũikara ngĩti-inĩ gwake, ndagiragia mĩguĩ ya mbara ĩhĩtũkio, ona njuko ihĩtũkio itwarĩrwo mũthamaki Ahasuerusu, ũrĩa Ayahudi mareka na ũrĩa metĩĩte. No macio mothe nĩ gũthata mathataga, tondũ matiataũkagwo nĩ Mordekai, matiataũkagwo nĩ mũndũ ũyũ warĩ hau kĩhingo-inĩ. Ngai ndũkareke andũ aku mataũkĩke, na ndũkareke andũ aku mamenyeke thiĩ na mbere na kũmahitha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua-tha. Ũru wothe wathĩrĩirio thĩinĩ wa bũrũri ũyũ nĩ Saitani, gũtiramakania ũrĩa ndaimono ibangĩte, gũtiramakania ũrĩa Saitani abangĩte thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Kenya. Tatĩ ngĩti-inĩ harĩa ũru ũrabangĩrwo na ũraingĩrĩrio, nĩ harĩ na mũraika wa Ngai ũrũgamĩte ho, akĩrũĩrĩra bũrũri, akĩarĩrĩria bũrũri, akĩhũrana na mbũtũ ciothe cia rĩera-inĩ iria igiragia mahoya maitũ makinye. Ũcio nĩ Ngai ũkũruta wĩra thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ, ũkwĩonania thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, no kwĩonania thĩinĩ wa andũ-inĩ ake arĩa athurĩte na akamũra thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ. Matiũĩkaine na matirĩ kĩene na matirĩ igweta, no matu-inĩ nĩ mũĩkaine athuri aya, matu-inĩ nĩ mũĩkaine atumia aya, matu-inĩ nĩ mũĩkaine anake aya na airĩtu ona ciana iria nyinyi. Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega. O kona yothe harĩa waturĩria maruũrĩ, wathaithanĩrĩra bũrũri, Ngai akũrathime na gwĩke wega. Na nĩ tondũ wa mbara ciothe na maroho mothe mangĩarahũka ma kwĩrĩhĩria, mĩguĩ yothe ĩngĩikio ĩroretio na kũrĩreka na kũrĩnie, tũtikũgiria mĩguĩ ĩyo ikio na yumagare, no ndĩrĩ na ũrũrũ, na nĩtwamiunanga mĩthia, ũguo nĩ gũturuma ndĩrĩ ndwĩgĩka. Ndĩngĩtihia na ndĩngĩita thakame, we ndũngĩitĩka thakame, we ndũngĩitĩka thakame tondũ igongona ũngĩrutĩka. Igongona ritũ nĩ rĩarutirwo thakame ĩmwe njega na theru na ya gwĩtĩkĩrĩka, mũtharaba igũrũ Kalvari, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũguo magongona mothe maraharĩrĩrio nĩ tondũ wa andũ a Ngai thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya. Ndarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ, ndamaharagania na thakame ya Jesu Kristo, na ndaria mwaki wa Roho Mũtheru. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua-tha. Hinya wa gũtorania umaga harĩ Ngai, hinya wa kũhotana umaga harĩ Ngai, na hinya wa ũtorania wothe umaga kũrĩ Ngai witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũguo Ngai amũrathime na mwĩke wega. Mũndũ wothe ũranjigua na mũndũ wothe ũrathikĩrĩria, mũndũ wothe ũrataũkwo na ũragĩa na ũgĩ na ũtugi ũtarĩ na ciũria cia buthi, mũndũ wothe ũramenya ũrĩa Ngai aroiga na ũrĩa Ngai araria, ndakũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngai witũ ũyũ wahotanĩire Mordekai, Ngai witũ ũyũ wahotanĩire Gateman, nĩ Ngai wĩgocithagia na hiũ iria nduhu, na nĩ Ngai wĩgocithagia na andũ arĩa matarĩ kĩene, nĩ Ngai wĩgocithagia na andũ arĩa matoĩkaine,
na Ngai uyu ni ahotanaga. Ngai ahotanaga mbara ciothe na Ngai akarũa mbara ciothe. Ũru wothe ũrĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ ũtũtungĩirie taitu, Jehova nĩ ekũũthatia. Ũgĩ wothe wa mũndũ ũrĩa ũrahũthĩka thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ, ũgĩ wa Ngai ũkagĩrwo kanya na kamweke, Jehova Ngai nĩ ekũmonia atĩ we nĩwe mwene hinya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. We mũthuri ũyũ mũtumia ũyũ, amũkĩra hinya na ũtorania wa Ngai, na nĩ ndakwamũra ndagũtua MORDECAI wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ndũkamake nĩ gwĩtwo security kana mũthigari, ndũkamake nĩ gwĩtwo gateman, ndũkamake nĩ gwĩtwo askari. Thĩ nĩ ĩkwĩ askari, no igũrũ rĩrakuona ta ndungata, igũrũ rĩrakuona ta mũrĩithi, igũrũ rĩrakuona ta mũnabii, igũrũ rĩrakuona ta mũthamaki ũrathamakĩra bũrũri wake. Ngai witũ arogũtoranĩria mũno na Ngai witũ arokũhotanĩra. Ndetia thayũ na gĩkeno thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ, na ndetia kũhotanĩrwo nĩ Ngai. Ndetia bũrũri ũyũ kũhotanĩrwo nĩ Ngai na kũrũĩrĩrwo nĩ Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ndetia thayũ na gĩkeno iria ciumaga guoko-inĩ gwaku, tondũ tweterera thayũ na gĩkeno kuma kũrĩ arĩa matwathaga, ona kana arĩa matũrĩithagia kĩroho, ona kana arĩa matũhunjagĩria itioneka. No tweterera kuma kũrĩ mũrĩithi wa arĩithi, thayũ na gĩkeno nĩ gĩkuoneka. Ũgima mwega wa mwĩrĩ ndũngĩoneka kuma kũrĩ anene, ũgima mwega wa mwĩrĩ ndũngĩoneka kuma kũrĩ atongoria, ũkuma kũrĩ Jesũ Kristo ũrĩa ũrahũrirwo mĩtũnda mĩingĩ ya gũkua mĩrimũ itũ. Ngai witũ amũrathime mũno na amwĩke wega. Inyuĩ a Kenya arĩa mũrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa nanja, mũrĩ a bũrũri ũyũ, o harĩa mũndũ arĩ nĩ aririkane bũrũri wake, nĩ wega kũririkana your motherland, nĩgetha Ngai akũrathime na agwĩke wega. Bũrũri ũyũ wĩna thayũ, wĩna gĩkeno, wĩna hinya wa Ngai ũrĩa ũkũrekererio kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Estheri 4, na nĩ tũthomete kamũra-inĩ ka mbere, tũgathoma kamũra-inĩ ga kerĩ, na tũgathoma kamũra-inĩ ga gatatũ. Na rĩu rĩ, nĩ mũkwenda tũingĩre kamũra-inĩ ga kana nĩgetha tũthiĩ na mbere. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Mwiga tũthiĩ na mbere tũgũthiĩ na mbere, mwiga tũkinyia tũgũkinyia hau. No nĩ harĩ na ũhoro, nĩ harĩ na rũgano, na nĩ tũgũthiĩ na mbere naruo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Hallelujah. Amen. Ngai witũ amũrathime na nĩ wega kwĩhoka Ngai. Nĩ ndakenera my wife nĩ anũnga, nĩ anjĩra bunge kĩbungo gĩkĩ nĩ ngũkĩhingũrĩte. Mana mũtiranjĩra ma nĩ mũndĩritũ, mana nĩguo ndĩciragia nĩ mũndoraga na kũraihu, na nĩ ona kĩbungo kĩu ti kĩbunge. Ngai akũrathime mũno Reverend Rachel wĩ harĩa ũrĩ, ona ũgĩtwĩrorera no gĩtũthikĩrĩria. Nĩ ngwĩciragia Patricia rĩ, na Sena Njoki na Eric Maina na nĩ mũndĩritũ na Josephine Wanjoya rĩ, na Margaret Aston rĩ, na Margaret Kiros nĩ mekũnjĩra, no ndikũnoticĩte. Ngai witũ amũrathime mũno na nĩ ndĩmwendete nĩ tondũ wa Mwathani. God bless you. Twĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga kana, reke tũthiĩ na mbere. Ta thikĩrĩria ũigue. Nacio ndungata cia airĩtu cia Estheri, ona andũ arĩa mehokeirwo maũndũ ma nyũmba yake thĩinĩ, magĩthiĩ kũrĩ mũthamaki ũcio mũndũ wa nja, makĩmũhe ũhoro ũcio. Nake akĩigua ũũru mũno mũno, agĩcoka agĩtwarithĩria MORDECAI nguo ehumbe, arute taama ũcio wa ikũnia, no MORDECAI ndaigana gũcioya. Estheri ekũrĩa thĩinĩ wa nyũmba ya mũthamaki, nena airĩtu a rika rĩake arĩa maramũthondeka ndwara, na nyonaga andũ hena handũ anga ndiũĩ hau kana ndirĩ ndakĩingĩra nyũmba icio cia ũthamaki ndiũĩ,
no na guku saluni ni nyonaga mutumia githondekwo ndwara na ni nyonaga agithondekwo butu no gutiri ukinyagwo magego tiga magethambirio magikorwo makiri magacita maya ma bishop wanyu agagithondekwo wega airitu acio mari thiini wa nyumba-ini ya muthamaki magithie magitwarira Esther uhoro githitigo kigo kia Ngai kiroiga na ni njui nituramenya nituranyitanira na inyue maundu-ini mothe Ngai toro murathima muno magithie makira mutumia ucio muthamaki mundu anja makimuhe rugano ruothe rwa mundu gwitwo Mordekai. Ndungata icio cia iritu cia Esteri ona andu aria mehokeirwo maundu ma nyumba yake thiini magithie kuri muthamaki ucio mundu wanja makimuhe uhoro ucio na akiigua oru muno muno no ngena Biblia yugite oru muno maita meri ukamenya ti uhoro wa ithako. Esther ni aiguire ruo muno akiigua ruo na akiigua oru muno ni tondu wa Mordekai akiigua oru muno. Maandiko maroiga atiriri githi ndakiheo uhoro githi ndagikinyirio riboti Ngai toro tuteithia githi ndaigua na matu make akimenya ni ikinya nguoya ndwarithirie mayan ko nguo ndwarithirie Mordekai nguo. Bwana asifiwe. Na riria acitwarithirie hari Mordekai nguo ehumbe arute ta mocio wa ikunia Mordekai ndaigana gucioya ona ciimite moko-ini ma mwana wake tondu mama we wa mwana githe ndakiri ta muciari mama ithe wa mwana ithe wa mama wa mwana no ta ithe wa mwana. Mwathani arogocwo. Mordekai ndaigana kuoya nguo icio tondu nigetha Esther ataukwo na nyite he hindi ya kurega niho mutumia wa Ayubu erirwo ni murume gwitwo Ayubu agaturi na moko makwa mukagira o maundu maria mega moiki agaturi na moko makwa mukagira maundu ma uhinya moiki ithi ti wega tugie na moko makwa mukagira nginya maundu moru riria moka uri kwaria takaria matari mbugwiro. Ngai itoro tuteithia ucio ri ne Ayubu ri mwana wa Ayubu uguo niguo erire muka ihinda nirikinyaga ukona ti wega kwamukira tondu kwamukira uninithie ruriri ukwamukira uninithie nyumba yaku ukwamukira uninithie aria mwetainwo nao ona no amukire uninithie bururi waku. Ni andu igana manenda kwendia uyu bururi ni andu igana mana twendia kuri foreigners gukaga kurumirirwo the right procedure ukona maroka na magatwika kwendia mbembe Nairobi na we nginya ndungitikirio uthie urutire kirato airport ati utwike ati ni ukuhura rangi. Ni andu igana manenda kwendia bururi ukona mundu aroka agatwika huka wa kwendia handkerchief na ndari na work permit. Nwandu aitu mabururi mananja ni kurira mararira ni tondu matire na maratathi matire na work permit. Ngai toro tuteithia muno Ngai toro tuhotanira muno no bururi ni wendetio
bururi ni uneanitwo ni ugukora mundu wa bururi wa ugeni agicina mbembe na kagotoni chunicho akihurutira mbembe na niyo ya 10 na niyo ya 5 no tuli makora na guku icagi-ini magicũhia igwa na guku Kisii kuri igwa njega ciumaga na ni nyendete igwa muno ungikagura handu ndugamitie gakari pakete handu kana ndugamite handu ndacuka ngari uguo ngicũhirio tugwa ndukana make ndukarigo kai Bishop agũire ni ndiriagira tugwa na ni tuicũhagio ngakua to ni nyendete kagwa riu ni imaginaga ngoraga na ndona mundu mweru icũhagia kigwa othe nyonaga ni airu kimenyaga niki gitumaga ugathiwa kwa mundu ucio ni muiru ona tite gwithambite wega tite mutheru no muicũhirie wake wa kigwa ni ragukenia tondu rakunyitira na moko araharukia karatathi uguo akaicũhia kigwa kiu wega gagitinangia akoya kara uguo ndaratanga kigwa na moko uguo we ndukarore thura ndukanarore thura ya mwendia wa kigwa tondu ngikire na gicama Ngai toro tuteithia muno na Ngai toro tuhotanira ni turikora igwa icio cikienderio migunda-ini itu ni andu akuma mabururi mangi Ngai toro tuteithia ni tondu andu aitu ni magire gukũrana hindi ya kwamũkĩra na hindi itari ya kwamũkĩra ni turikora ngwaci citu atumia eru na iru matari bururi wa Kenya ama bururi ma nanja magicihihia na guku na rutara na guku Mwea na Embu na kuria kungi ngwaci ni na niracimenya ni ngwaci ni 10 mama ngwaci ni 10 tondu andu aitu ni maregirwo ni hindi ya kwamũkĩra MORDECAI akimenya ti hindi ya kwamũkĩra mathaga kuma thiini wa nyumba ya muthamaki ona maneanitwo ni mwana wakwa ni ihinda ria gutua matua mega na marumu na kurugama na maguru makwa ta MORDECAI watchman no iguru rindeithie na riteithie matua makwa na nigetha mutumia uria kana muthuri uria muiritu uria twikire muthamaki ona ndi mamawe amenye kwina ruo ruriri-ini amenye kwina thina ruriri-ini Ngai toro tuteithia muno riria wona foreigners makiendia nginya bangi bururi-ini na ndawa cia kulevya ukamenya he mundu muna wa section fulani ya thirikari warigirwo ni ihinda ria kwamũkĩra na ritare ria kwamũkĩra akiamũkĩra wendia no guri ukigerera rungu rwa moko make Ngai ro tuhitha muno na Ngai toro tuteithia muno MORDECAI akimenya ona ici nguo ciumite thiini wa nyumba-ini ya muthamaki sitaichukua na ndugagicirie ati areheirwo tukuo tuhuthu areheirwo gacati ka goro ta gaka gakwa ni gakinyitie 200 areheirwo gacati ka goro areheirwo ka blouse ka goro ta kau wikirite areheirwo kagoti ka goro ta kau wikirite ugithikiriria kiugo kia Ngai mwathani erogocwo muno no kimenye tondu hindi ĩyo ni aitĩrĩirie muhu ni nyonaga nginya ta maguta atwarĩirwo ni nyonaga nginya ngona turatu tatwarĩirwo tutari twa nyamuga mwathani erogocwo muno nyonaga tatwarĩirwo ga sharpshooter koimete thiini wa nyumba-ini ya muthamaki koimete thiini wa nyumba-ini ya thiini muno ya muthamaki no kimenye tondu ni mwana wake uramutwarira tondu akimwitaga nko ndangiamucagũrĩire karatu ka Lexi na mucagũragĩra karetha gakuo gaka mutwarire no nginya akorwo mutwarire gatani muthemba uria mwega muno Ngai toro tuteithia no akimenya wona ndatamburukie moko makwa nyamũkĩre nguo ihinda rĩrĩ uragani ni ukugera rungu rwa moko makwa Ayahudi ni mekũninĩrwo rungu rwa moko makwa akiuga rĩrĩ ti ihinda rĩa kwamũkĩra thiini wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Bwana asifiwe tene tuonaga andu makuĩte bagi ũguo njirũ Nairobi
ona muthuri mukuru nena tofue haha ukona uria ni muthuri mukuru uracokire kirathi kia university ni guthoma arathoma riu makuwete ona matichungusagwo ni mamenyekaga ni tha marendia ni chain marendia na mundu mweru chua mweru mukuhire tumaitho tunini Ngai aroteithia no arathiururukia chain thini wa bururi wa Kenya tondu he mundu thini wa thamaki wetekerire kwamukira ihinda ria kwamukira ritakinyite Ngai aroteithia muno endia ruriri endia bururi uria kuhota kwendia no mwene hinya ari o wira-ini Ngai aroteithia tareke njokere kamuraini kainya nigetha uikue nini mandiko ndirathoma korwo riri riandikirwo kwa mbari ya nding'uri ringi ahingirwo tene ndikanathome no tondu ni ria Jerusalemu njeru thengio Ngai ritiehingika na ritiaga guthomo na kigo kiria gi thiini wario gitikwaga kuhinga thiini akiendaga nete kwenda na andu aya mahinguritie maitho makionagira mandiko maroiga atiriri na thiini ibuku ria Estheri thiini wa kirikaniro ri tondu ndingi ni maroria ni kuri ibuku ritagwo Estheri na tu Estheri 4 na githungu ni tondu hino ukorwo ndu itagwo Esther mwathani rogoco na tu thiini wa chapter 4 verse 4 niho turi na ni gucokera ndiracokera mwathani rogoco muno na cio ndungata cia airetu cia Estheri kururira ona andu aria mehokeirwo maundu ma nyumba yake thiini maundu ma nyumba thiini ya muthamaki uyu mundu wanja aria mehokeirwo mwathani rogoco Bwana asifiwe makimuhoya horo ucio nake akigua uru muno agicoka agitwarithiria Mordekai nguo ehumbe aruta tamo cio wa ikonia tondu no amenya guku ni kwa muthamaki na ningumuhete uhoro wa dressing code Bwana asifiwe wabici ici ikĩingĩrwo nigetha ndaitu manyaririke na manyarirwo andu acio matingĩraga na tama wa ikonia ni moe watho maingĩraga wabici-inĩ ici cia thirikari na thuti njega gakari kega no makombore uba no makombore ngari iria ingĩ no mahoe ngari makaigira wa muroro uguo tondu Kenya mabaa kurora uria mundu ahana niona ngari ile mundu ucio gukite kunyona uria igana niona ni njuka kuonwo ni andu afata ucio ni foreigner ona matitagwo foreigner metagwo ke andu ma developer Ngai aroteithia muno egukite kunyona na tareke ngwire tuiga Ngai ni andirikanite ndanadiga moko matheri ni anengera ceki ni anengera cash na kwa jahe dora na nidi ndanyita dora wanengerwo dora ukamukira na ndwamia ti ihinda ria kwamukira ukendia rurire na ukendia bururi thai kahituka andu itoire maigite tha kuria street-ini Munyi road aria maigite tha hau uguo Dubois road na ngeni arataitu akiendia tha 50 arona ngihari uramendia 45 wahituka mundu mwe Kamau mweru ni ahituka na tha Wanjiku mweru ni ahituka Ngai arotuteithia muno na arotuiguirira tha muno Mordekai agitaukwo ona investors one niguo tumetaga Mordekai akimenyanĩtie ihinda rĩa kwamũkĩra riboti nĩ ikinyire kuri mundu gwitwo Estheri riboti nĩ ikinyire kuri mundu gwitwo muthamaki mundu wanja andu aria a nyumba yake yana thiini muno ni mamuheire riboti na mamwira mamague haria nyonaga tareke tuthire kiugo giki na ndukae ukigua uru tondu ni nyonaga andu ni marakuti tondu turia turu muno mamague haria na hana muguruki mwire guku gutingiraga guruki guku ni kwa muthamaki gutingiraga guruki okite hana muguruki ma Ngai tuge mamague gugucambithia okite na ikonia alafu ni muhunyuku agathira katetha baga mamaguo no thikari thiini wa ngoro yake ni arataukwo
na akamenya kiria mama we akuite, akiona ni ihinda rĩega rĩa kũhitha mama we njaga. Ona andũ a nyũmba ya thĩinĩ no tiguo maandĩko makiugĩte, ngwĩraga rĩngĩ tũgathiĩ tũgakĩra hanini. Mwathani arogocwo mũno, na ngwĩra kũrĩ kũndũ Paulo oigaga hau ti mwathani nĩ niĩ, no njaririe ndĩ thĩinĩ wa mwathani. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Makĩmwĩra mamague harĩa nja ahunyũkĩte, ta makathuria thikũ ici matirĩ mĩtugo. Mabiũ ndaramenya we maediteri mabiũ na nĩguo nyona ta marĩ atumia othe akuhĩ atungu mabiũ na ũmenye maragio mekĩte ũguo biũ ma Esther ũrenda gũthondeka mamaguo madoi mani watuĩkire mũtumia mũthamaki. Ngai ũrenda gũthondeka madoi ta makaro kama ehakĩte mũhu mũtwe kamutumia wake imako, kwani bei yake alikuwa hakumuonyesha hakumuso jana muonia ena muhu. Akĩigua nĩ ekwenda gũkĩhitha njaga ya mama we. Ngai witũ tũrathima mũno. Akĩneana nguo thaka nĩgetha arute ta morea, nĩgetha agĩe na dressing code ya kũingĩra thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya mũthamaki, iria iraingĩra thĩinĩ wa mawabici-inĩ ma thirikari rũrĩrĩ rũgathira, iria iraingĩra makari manene wabici-inĩ iria ciĩna hinya, andũ makĩendia rũrĩrĩ matekũmenya. Ngai witũ tũteithie mũno. Bwana asifiwe. No ndaigana gũcioya, tareke tũingĩre kamũra-inĩ ga gatano. Bwana asifiwe sana. Na no tũthiĩte wega. Hĩndĩ ĩyo Esther agĩtithia Hathaka, mũndũ ũmwe wa andũ arĩa mehokeirwo maũndũ ma nyũmba ya mũthamaki thĩinĩ. O ũcio mũthamaki atuĩte wa kũmũtungatagĩra, akĩmwĩra athiĩ kwĩ Mordekai akamenye ũhoro ũcio ũtariĩ, ũrĩa ũhoro ũcio ũtariĩ, ona gĩtũmi kĩaguo. Esther akĩona nĩ ndatũmanĩra mama arega nguo nĩ harĩ mũndũ ũmwe tu thĩinĩ wa nyũmba ya mũthamaki wĩhokagĩrwo maũndũ ma thĩinĩ ma nyũmba ya mũthamaki, no nĩ arĩ hakiri, nĩ arĩ rũrĩmĩ rwega. Ũguo nathiĩ kwĩ Mordekai ndathiĩ kũmũria kĩmũhu ũkire na kĩmũhu gũkũ nĩkĩ? Nĩ ũyũ ũtarutaga maitho agĩkoma kĩmũhu ũkire gũkũcambithia mũthamaki? Aca Esther akĩmenya mama nĩ arabatara kwarĩrio wega, na akĩmenya mũndũ ũyũ gwĩtwo Hathaka nĩ egũthiĩ. Ngai witũ arotũteithia. Tareke tũigue. Tondũ ũcio Hathaka akiumagara agĩthiĩ he Mordekai o handũ harĩa hariĩ itũũra-inĩ mwena wa nambere wa kĩhingo kĩa nyũmba ya mũthamaki. Nake Mordekai akĩmũhe ũhoro wothe wa maũndũ marĩa mamũkorete, ona akĩmũmenyithia wega ũrĩa mbia cigana iria Hamani eranĩire atĩ nĩ ekũruta cigwo kũndũ kũrĩa kũigagwo mũthithũ wa indo cia bata cia mũthamaki, nĩgetha Ayahudi maninwo biũ. Ndĩrenda kwaria ũhoro wa mũndũ ũyũ wĩtagwo Hathaka ndagĩka-inĩ ĩno, no kurure. Mwathani arogocwo. Mũndũ ũyũ gwĩtwo Hathaka akiumagara agĩthiĩ agĩkinya nginya harĩa Mordekai arĩ, agĩthiĩ nyihĩtie ta toimĩte thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya mũthamaki, na akinya harĩ Mordekai akĩmũria ũhoro wega na njĩra ya kwĩnyihia na njĩra ya icokia ihoreru. Nake Mordekai akĩona mũndũ ũyũ nĩ mũgima, na nĩ ndona mũndũ wa kwenyũrĩra ngoro yakwa, nĩ ndona mũndũ wa kwĩra ũrĩa gũtariĩ na ũrĩa kũbangĩtwo, na akĩmenya ũyũ nĩ ngũmwĩra nginya mbeca iria mũndũ gwĩtwo Hamani acokanĩrĩirie
nigetha cigwo muthithu-ini wa nyumba ya muthamaki, nigetha Ayahudi othe matuike akũragwo. Hathaka agĩkinyia riboti wega kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Mordekai. Nĩ andũ igana matũmagwo nĩ mũthamaki magatuĩrĩrie mũthamaki kĩrĩra, makamũhenia. Mũthamaki witũ no tũratene na tene kũrĩa gwa Githiri andũ maroiga nowe, na hĩndĩ andũ maroiga kwa ground mambo ni tofauti. Mũthamaki witũ no tũratene na tene kũrĩa andũ makwendete mũno, saa hiyo watu wanalia. Hathaka akĩmenya ndikũ gathĩrĩria thamaki ũrĩa ndĩ thĩinĩ waguo, no nĩ ngwathĩkĩra mũgambo ũrĩa njiguire wa mũthamaki mũndũ wa nja, ndĩmwathĩkĩre thiĩ ngathikĩrĩrie mama ũrĩa aroiga, tondũ nĩ ataũkirwo na akĩmenya ndihota kũingĩra gatagatĩ-inĩ ka Mordekai na mũndũ ũgwĩtwo Estheri. Akĩmenya nĩ ngũtaũkwo na nĩ ngũthiĩ nĩ ngũheana ũhoro wega na nĩ ngũkinyia rũgano ũrĩa rwagĩrĩire. Agĩthiĩ agĩkĩũria Mordekai rũgano, nake Mordekai akĩmũrutĩra ngoro yake, akĩmwĩra ruo rũrĩa rũtũmĩte ngorwo ndĩ kĩharo nĩ rwakĩ, akĩmwĩra ruo rũrĩa rũtũmĩte ngorwo ndĩhumbĩte ta mawaikũnia nĩ rwakĩ, akĩmwĩra kĩrĩa gĩtũmĩte ngorwo ndĩitĩrĩirie mũhu mũtwe nĩkĩ gĩtũmi. Hathaka agĩthikĩrĩria na akĩigua. Mwathani arogocwo mũno. Bwana asifiwe. Andũ arĩa mekũnengeretwo nguo nĩ macokire nacio na moneka acio rĩ, acio gũtirĩ ũndũ mwega mangĩka. Nĩ kũrĩ andũ they are good for nothing, gũtirĩ kĩndũ mangĩthũkia kana mathondeke, marĩ o hau ũguo. No tondũ nĩ monire opportunity ya gũkorwo maikarĩire gatĩta gaka kana ta karĩa kangĩ, ke magĩikarĩre tu, no gũtirĩ ũndũ mangĩthũkia kana mathondeke. Na andũ acio nĩ andũ magegania mũno. They are good for nothing. Nĩ waya matwaragĩra mũndũ ũgwĩtwo Mordekai nguo, no rĩu nĩ honeka mũndũ ũngĩ, na nĩ honeka mũndũ ũgwĩtwo Hathaka wehokerwo gũthiĩ gũthikĩrĩria ngoro ya Mordekai nĩ Estheri. Na mũndũ no igua nĩ akĩrũkanĩte na Estheri ũrĩa ehokeirwo nyũmba ya mũthamaki. Aya maĩirĩtu arĩa maroraga Estheri, no ũyũ nĩ wa mwena ũrĩa ũngĩ, no department ya mũthamaki mũndũ mũrũme ũyũ wetagwo Ahasuerusu. Ũguo nĩ ohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ. Ngai witũ arotũteithia mũno, na Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Nĩ tũgũcokereria kamara-inĩ ga gatano na ga gatandatũ. Reke twambe tũigue rwĩmbo na nyambe ndĩkie kũnyua gacai gaka gatikĩhorire andũ a Ngai. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra mũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya, rĩrĩa ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Thigari cia Jehova ũtatũ mũtheru, rũgamai na hinya mũhui wa coro, rũgamĩte rĩera-inĩ nginya tũhotane. Warĩkia kũhotana mũgambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ, igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo gatũrũme nĩakoneka rũngiĩ kĩrĩma gĩa Zayuni ya mwena rĩa theru, mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nĩagetara theru nĩguo mahurũke, namo maithori mao matuĩke gĩkeno. Ndũrĩrĩ cia thĩ
yothe ikarĩra na kĩeha, nao arĩa marutire mawĩra matũhũ ũrĩa nĩkĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai, na ituĩro rĩa kĩoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra, kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori, tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya, nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Warĩkia kũhotana mũgambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo gatũrũme nĩakoneka rũngĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru, mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nĩageta arĩa atheru nĩguo mahurũke, namo maithori mao matuĩke gĩkeno, ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha, nao arĩa marutire mawĩra matũhũ ũrĩa nĩkĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai, na ituĩro rĩa kĩoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra, kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori, tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya, nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Maiguĩte watho wa ithe makaũrũmĩrĩra, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru amũciarire mũtuĩke a ithe ũmwe, na mũtuĩke a nyina ũmwe, na mũhĩrĩga ũmwe, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Mũiyũirwo nĩ tha mũkĩmenyagĩrĩra mathani ma Jehova Ngai, nĩmo muoyo wanyu, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Gĩai thayũ mwĩrĩgĩrĩire muoyo ũrĩa ũtagathira, na gĩkeno
kiria muigeirwo mucii wa matu-ini na muthaitha mukiriririe andu a Ngai mwendane muiyuritwo ni uiguano wa Roho Mutheru. Ngai muoyo wa ma nikio kiheo giake iria gikaheo aria theru mucii wa matu-ini na muthaitha mukiriririe andu a Ngai mwendane muiyuritwo ni uiguano wa Roho Mutheru. Roho Mutheru atonya ngoro ahejaga ciĩga agatharia nyũmba ya tene agake ngĩ njerũ na muthaitha mukiriririe andu a Ngai mwendane muiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mutheru. na mwike wega nĩ nyĩmbo njega na nĩ wega nĩ tondũ wa Mwathani. Twĩ harĩa thĩinĩ wa ibuku rĩa Esther 4 na nĩ twathoma kamũra-inĩ ga gatano na nĩ twatigĩrĩra mũndũ gwĩtwo Esther wĩra ũcio wa gũthiĩ gũthaitha MORDECAI nĩ awĩhokera mũndũ mũgimagima, na nĩ ngwĩciragia ũhoro wa andũ aya matũmĩtwo mbere gwĩciria nĩ arĩa mathiaga maikanĩirie mũndũ kĩndũ, oya waremwo ũikare twatũmwo nĩ mũthamaki tũkũnengere nguo icio ya na nĩ ũramũcambithia no hagĩtũmwo rĩu mũndũ mũgima wetagwo Hathaka, na mũndũ ũyũ wetagwo Hathaka agĩthiĩ agĩthikĩrĩrio nĩ mũndũ ũgwĩtwo MORDECAI nake akĩaria na MORDECAI. Ngai toro tũteithia mũno na Ngai toro tũhotanĩra mũno. Bwana asifiwe sana. Tareke tũcokere kamũra-inĩ ga gatano na ga gatandatũ. Hĩndĩ ĩyo Esther agĩtithia Hathaka, mũndũ ũmwe wa andũ arĩa mehokeirwo maũndũ ma nyũmba ya mũthamaki thĩinĩ. O ũcio mũthamaki atuĩte wa kũmũtungatagĩra. Githiri igwe nĩ erefo igũrũ mũno tondũ rĩu ndaratungatĩra mũtumia, aratungatĩra mũthuri, mũthamaki mũthuri, na nĩwe mũthamaki atuĩte wa kũmũtungatagĩra. Akĩmwĩra athiĩ kwĩ MORDECAI akamenye ũhoro ũcio ũtariĩ, ũhoro ũcio ũrĩa ũtariĩ ona gĩtũmi kĩaguo. Mwathani arogocwo. Nake mũndũ ũyũ gwĩtwo Hathaka, tondũ ũcio Hathaka akiumagara agĩthiĩ he MORDECAI o handũ harĩa hariĩ itũũra-inĩ mwena wa na mbere wa kĩhingo kĩa nyũmba ya mũthamaki. Kamũra-inĩ ka mũgwanja nĩgetha tũnyitithanie gothe. Nake MORDECAI akĩmũhe ũhoro wothe wa maũndũ marĩa mamũkorete, ona akĩmũmenyithia wega ũrĩa mbia cigana. Na MORDECAI ona tondũ akoragwo egĩti-inĩ rĩ, nĩ akoragwo na maũndũ maingĩ mũno, tondũ ũhoro wa mũndũ kũmenya mbeca ũrĩa irutĩtwo nĩ Hamani rĩ na ũrĩa cigana rĩ, nĩ aramenya kana nĩ tiririoni ĩmwe, nĩ aramenya kana nĩ bilioni ĩmwe, nĩ aramenya kana nĩ milioni ĩmwe, atĩ nĩ ekũruta cigwo kũndũ kũrĩa kũigagwo mũthithũ wa indo cia bata cia mũthamaki nĩgetha Ayahudi maninwo. Ona Hathaka ũyũ ndoĩ mbeca iria Hamani arutĩte, ona Hathaka ũyũ ndamenyete mũthithũ harĩa ũrathiĩ kũigwo wa indo cia bata, atĩ mũthithũ-inĩ wa mũthamaki he kĩndũ kĩrathiĩ kuongererwo, ndamenyete. Aigua na MORDECAI, na MORDECAI ena thiri nyingĩ, ũririkane nĩgetha akinye rebo-inĩ ĩno nĩ ahonoketie mũthamaki gĩkuũ-inĩ,
riu ningi ni ahithuri undu ungi ati kwi mbeca ingi cigitwo nyingi muno na irutitwo ni gitunga gigwitwo Hamani na kiroiga no nginya Ayahudi makue nigetha giathane tondu ni kiramenyeka ni kimundu gia guita thakame ni kimundu kirogi kihana kimundu kiuragani riu no nginya Ayahudi makue mathire nigetha kihote guthamaka kimundu kigwitwo Hamani ni kiruta mbeca nyingi muno gikiruta utonga wakio hakuhi wothe ni gikiugo na mbeca icio ndaruta na fedha icio ndaruta ni Hamani ciguthi kuongarira muthitho-ini wa nyumba ya muthamaki na muthamaki ni uria ndi muruti muthamaki ni indo cia kuria cigana cia dhahabu na fedha ni ndi ndege cigana muthamaki gwitwo Ahasuerusu ni hinya wa kuria tarie njaragia ruriri rwakwa rukambarara ndutaga mbeca andu makainaina ni njitagwo Hamani no ndaramenya ni kuri mundu uraguuririo utari ho itari-ini ria mbeca icio irarutwo utari ho mundu akinerathia kaige mbeca muthitho-ini wa muthamaki no ni amenyire na hathaka ndoi mwathani erogocwo Ngai toro tuteithia muno mwitio wa mundu gwitwo Hamani ni wonekanaga muno ni mundu gwitwo MORDECAI ni wonagwo muno ni mundu gwitwo MORDECAI Ngai toro tuteithia na Ngai toro twika maundu manene Bwana asifiwe sana ati nigetha Ayahudi maninwo pio gutikoneke Muyahudi no morathamaka tondu Ayahudi akwanja ni watogu nio mekwenda manino nio mohigireire biashara-ini nio moi kurima mbembe nio moi kurima waru nio moi kurima kahua masani pareto pareto nio pale Itharamu tajokeria ihau ndi kana pareto nio pale Itharamu ni misijui ndi mwiraga nie githori rutagwo ni mutumia uyu wakwa nio moi kurima pareto alafu ningi ni kuri matunda mangi moimerete marendio no ni maratunywo thini muno magatuika ti mega no maitonga magathi makendio mareto makorofia na ni kigeto makorofia meto maguna ngui andu Ngai ni ukoregeire hindi iyo kwindi metagwo maguna ngui ni mareto maguna thuku riu mareto manoria thuku mareto manoria mucaina na handu ha mendio ni muthini marendio ni katero Hamani ari na maundu macio Ngai toro tuteithia muno na Ngai toro tuhotanira na turi tungata-ini wa mahoya ma bururi muthenya wa umuthi na iria ciothe iria ihotometio ni Saitani Ngai witu ni egucithondeka tondu twitikitie Ngai mutugi na Ngai muiguatha matunda ma thini ni macokagirio airport no maitonga ni mahitukaga nake MORDECAI akimuhe uhoro wothe kamũrĩri ka mũgwanja wa maundu maria mamukorete ona akimumenyithia wega uhoro hau ni ndananĩrĩra akimumenyithia wega uria mbia cigana iria Hamani eranĩire ati ni ekuruta cigwo kundu kuria kuigagwo muthitho wa indo cia bata cia muthamaki nigetha Ayahudi maninwo biu mundu ina matuma kuigua ni aigue uria kiugo kia Ngai kiroiga ona akimuhe kopi ya watho wa kurumirirwo uria wandikitwo ndicira gihora MORDECAI ona ngeti-ini ngona ari na uge muingi muno ritajiragia atiriri gatiba arutite ku ona imiona tondu murakirega gwitwo maosimeni githiti kaba gwitwo osimeni muhonoku gukira gwitwo professor Muguu mwathani arogocwo na ukira gwitwo ndagitari urendia bururi kaba gwitwo osimeni wa gutirira bururi ukira gwitwo professor Muguu
wa kũgũithia bũrũri na kwendia rũrĩrĩ. Mwathani arogocwo mũno. Hĩndĩ ya gũtheka yakinya tũgatheka tondũ hĩndĩ ya maithori no twĩrĩra no ti narua. Thũ nĩ ikwamba kũrĩra. Ona akĩmũhe kobi ya watho wa kũrũmĩrĩrwo ũrĩa wandĩkĩtwo wa kũhunjanĩrio kũu Susani atĩ nĩguo maninwo biũ, nĩgetha amĩonie Estheri, ona amũhe ũhoro wayo, ona ningĩ amwĩre atĩ athiĩ atonye he mũthamaki. Mwathani arogocwo. Akamũthaithe ona mũkaĩre hau mbere yake nĩ ũndũ wa andũ a rũrĩrĩ rwao. Niĩ no kopĩrĩ, ona niĩ ndĩ mũndũ gwĩtwo Hamani rĩ, ingĩũraga Mordekai, tondũ rĩrĩ akĩmbũranirie maũndũ mothe mũndũ ũyũ. Mwathani arogocwo mũno. Akĩrĩ na ũũgĩ wa hali ya juu mũndũ ũyũ, na aroneka harĩa nĩ Gĩtimani. Mũndũ gwĩtwo Hathaka nginya na akĩrĩ kũmakamakire. Hathaka mbeca nĩ njige cia kũninithia Ayahudi othe. Biacara ciao nĩ ininĩtwo, maũndũ mao nĩ marũgamĩtio, nĩ makirĩtio Ayahudi. Hathaka ona ĩno kobi ya watho ĩrĩa ĩrutĩtwo. Hathaka Mwathani arogocwo. Githĩ tĩ riboti agĩrire? Ngwĩciria na kĩiguaga maũndũ makamũrara kamũtwe. Bwana asifiwe. Ona akĩmũhe kobi ya watho wa kũrũmĩrĩrwo. Ta nĩtũthomerwo nĩ mũndũ hau na buku ya Gĩthũngũ ndĩgakorwo nĩ ya Gĩkũyũ rĩngĩ ĩraria, ĩkorwo rĩngĩ ndĩroiga kobi, ĩkorwo ĩroiga ũndũ ũngĩ. Mũndũ na Biblia version ya Gĩkũyũ hau NIV kana King James version atũthomere, tondũ niĩ ndirĩ nayo. Reverend Rachel nĩ akuĩte Biblia ya Gĩthũngũ, nĩ ekũngora. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ta tũthomerwo thĩinĩ wa kamũra-inĩ kau ga kanana. Twandĩkĩrwo hau tũthome na Gĩthũngũ. Na nĩ ũraigua gĩkirĩmu handũ hangĩ Gĩthũngũ? Chapter 8, I mean verse 8. Ĩyo nĩ verse nĩ ĩrĩkũ? Ni international fashion tareke turore no gado ya kambuni no yagũrirwo nĩ andũ amwe no rĩoke. He also gave him a copy of the tathina mbere katuora. He also gave him a copy of the text of the edict of their annihilation, which had been published in Susa, to show to Esther and explain it to her. And he told him to instruct her to go into the king's presence, to beg for mercy and plead with him for her people. Takira King fashion, King James fashion. Kana mũndũ ũngĩ atũthomere sigana nayo tareke twĩkĩrwo tacoka YouTube-inĩ tureka nĩ tũkwĩna mũndũ tũthomeire kana metigĩrire andũ a kanitha no ngamacũngire mũtiũkĩre ta gũthagũtha mũndũ ũcio mũriganĩtie mwĩre tokĩra ũtũthomera ibuku rĩa Gĩthũngũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ twathoma kĩrĩa NIV thĩinĩ wa chapter 4 verse 8. Tareke tũthomere version nyingĩ ũrĩa wĩna King James kana twĩkĩre itũ harĩa twĩkĩra King James version. Esther chapter 4 verse 8. Also he gave him the copy of the writing of the decree that was given at Shushan to destroy them, to seal it unto Esther, and to declare it unto her, and to charge her that she should go in unto the king, to make supplication unto him, and to make request before him for her people. Ngai witũ mũrathime mũno. Ke tũcoke message-inĩ citũ. Na andũ aya a Ngai nĩ ogĩ. Mũiga reke Bishop ethomere arĩ we.
hau niho bishop twendaga gethomera. Ngai amurathime. Ke githome ya Gikuyu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na njokera rĩngĩ, ona akĩmũhe kobi ya watho wa kũrũmĩrĩrwo ũrĩa wandĩkĩtwo wa kũhunjanĩrio kũu Sushani, atĩ nĩguo maninwo biũ, nĩgetha amĩonie Estheri, ona amũhe ũhoro wayo, ona ningĩ amwĩre atĩ athiĩ atonye he mũthamaki akamũthaithe. Akamũthaithe ona amũkaire hau mbere yake nĩ ũndũ wa andũ a rũrĩrĩ rwao. Kobi ĩno nĩyo ndenda twĩcirie atĩrĩrĩ, wĩtĩkie Mordekai arĩ mũndũ wa Ngai ona ngĩtimanire, wĩtĩkie arĩ mũndũ wa rũrĩrĩ rũrathime na rũtarĩ rwa gũitwo thakame rĩ, arutĩte kũkopi, no menye arĩ thũ ya mũndũ ũgwĩtwo Hamani. Ithe ti gũkiuga kũrĩ andũ magakoragwo makĩriki information na makoma we wĩyũmĩrĩrie gate-inĩ na wĩtue kĩrimũ hau biũ, noigua Mordekai, alafu ona moka ũgetua ndũraigua nĩ matũ, ũgetua na ndũrona tondũ wa ũrĩa wĩtoro nĩ ũndũ wa kũrangĩra, no kopi haha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. No mũndũ ũrĩa wanengerwo maũndũ macio mothe nĩ mũndũ ũyũ ũrũgamagĩrĩra maũndũ ma thĩinĩ ma nyũmba ya mũthamaki wetagwo Hathaka. Na Estheri nĩ amenyete mũndũ ũyũ ti mũragi wa cioneki Hathaka, ndegũthiĩ gũkũma Mordekai, nĩegũthiĩ anyihe ona akuhĩrĩirie mũthamaki. Ti mũndũ wa kwĩyambararia ta Hamani, ti mũndũ wa kwĩonania ta Hamani, ti mũndũ wa kwĩgũtha gĩthũri ta Hamani. Gũkĩmenyeka Hathaka nĩ mũthuri ũngĩtũmwo kĩama na akinyie thamanji ũrĩa etariĩ ategũtumũrĩra marũa mene njĩra. Arĩuti aingĩ mangĩkinyia riboti nĩ matumũragĩra njĩra. Thaa icio no ũngĩtũma mũndũ mbeca cia harambĩ no alandũraga, waneana 10,000 ũkaigua niĩ nyonire ndute kenda ndĩkĩikĩrĩrie mwe, tondũ rĩu ndonire we ndũnahe cia gũgĩikĩrĩria, we no gũkĩndũma ũrakĩndũmire, na rĩu niĩ ndĩramenya nĩ tondũ mũtumia mũũgĩ na mũndũ mũũgĩ nĩ mũũgĩ, ndĩramenya ngũruta kenda 1,000 ndĩikĩrĩrie. Ngai arotũteithia mũno na arotũhotanĩra. Estheri nĩ amenyaga Hathaka egũkinyia riboti o ũrĩa etariĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũndũ ũgwĩtwo Hathaka agĩthikĩrĩria Mordekai na matũ merĩ, akĩrorera Mordekai na maitho make, akĩrorera mĩario yothe ya mũndũ ũgwĩtwo Mordekai, akĩonio kopi ya watho ũrĩa ũrutĩtwo na ũgacainwo atĩ Ayahudi othe maninwo, rũrĩrĩ ruothe rwa Ayahudi maninwo. Na nĩho atũmĩte Mordekai akorwo atembũrangĩte nguo ciake, akorwo ehumbĩte tama wa ikũnia, akorwo eitĩrĩirie mũhu mũtwe, akoima gĩtindo-inĩ gĩake kana gĩikaro-inĩ gĩake, agathiĩ itũũra harĩa gatagatĩ, akaga kwaria na mĩheehũ, akarianĩrĩire mũno, irĩra inene rĩna kĩeha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ mũigua-tha. Ngai witũ nĩ mũtugi, na Ngai witũ nĩ mũheani. Na thutha wa kĩrĩro gĩkĩ gĩothe kĩa Mordekai, eitĩrĩria tĩri mũtwe na ehumba tama wa ikũnia, agĩthiĩ kĩhingo-inĩ kĩa mũthamaki. Rĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Estheri aiguire mama we hau gate-inĩ, atũmana nguo ciake nĩgetha athiĩ ehumbe. Mordekai akĩmenya rĩrĩ ti ihinda rĩa kwĩhumba, rĩrĩ ti ihinda rĩa kwamũkĩra.
Andũ a Ngai reke itũkũranage ihinda rĩa kwamũkĩra na rĩtarĩ rĩa kwamũkĩra. Tondũ gwĩ kũmwe tũramũkĩra mahaki maũndũ makahĩtana mũno. Twamũkĩra mahaki maũndũ nĩ mahĩtanaga mũno. Twamũkĩra ngoga njega ya gacai na kahũa na nyama choma na ugali kachumbari, maũndũ makahĩtana mũno. Twamũkĩra iheo cia shati ona cia thuti, maũndũ makahĩtana mũno. Twamũkĩra iheo cia trips, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Twamũkĩra iheo cia gũtwarwo out na kũu na kũrĩa kũngĩ, maũndũ maitũ makahĩtana mũno. Rũrĩrĩ rwitũ rũgathira mũno. Mordekai akĩmenya rĩrĩ ti ihinda rĩakwa rĩa kwamũkĩra nguo, rĩrĩ ti ihinda rĩakwa rĩa kwĩhumba, rĩrĩ nĩ ihinda rĩakwa njoe tama wa ikũnia ndĩwĩhumbe, ona ndĩhurĩrie tĩri mũtwe, nĩgetha thaithanĩrĩre rũrĩrĩ rwa Ayahudi. Andũ a mbere arĩa matũmirwo matware nguo kũrĩ Mordekai, akĩmenya na ingĩamũkĩra indo moko-inĩ ma andũ aya, no marĩthiĩ makiugaga Mordekai nĩ kũhakwo hakĩtwo. Ona arahakirwo nĩ Estheri na nguo, araheirwo nguo nĩ mwana nĩ mwarĩ, tondũ rĩu nĩ akĩmenya nĩo makĩrĩ ũthamaki-inĩ. Akĩmenya ndigũcioya ona ciumĩte moko-inĩ ma mwana wakwa, atĩ nĩgetha njonorithie rũrĩrĩ rwakwa. Ndigũcioya ona ciumĩte nyũmba-inĩ ya mũthamaki, ona ngĩmenyaga nĩ nguo thaka na nĩ nguo njega tondũ ikĩheanĩirwo kwa mũthamaki, ona kĩratũ no kĩega. Ndigũcioya, ndirĩ ũndũ ngwenda. Nake Estheri thĩinĩ wa nyũmba ya mũthamaki agĩtaũkwo na akĩmenya ũrĩa nĩ mama ũretugutania harĩa, na nĩ njũĩ nĩ arũagĩrĩra rũrĩrĩ rwake rwa Ayahudi. Nĩ ngũtũma mũndũ mũgima, mũndũ ũtangĩruta thiri na nja cia thirikari kana cia mũtumia wa mũthamaki, ona kana cia mũthamaki. Agĩtũma mũndũ ũyũ gwĩtwo Hathaka athiĩ agathikĩrĩrie Mordekai. Na ihinda rĩrĩa athire gũthikĩrĩria Mordekai, kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra Hathaka agĩkĩũria Mordekai nĩ atĩ ũũ, nake Mordekai akĩambĩrĩria gũtarĩria ĩmwe kwa ĩmwe, na akĩmwĩra nginya nĩ njũĩ ũrĩa mbeca cigana iria cigĩtwo cia gũtwara mũthithũ-inĩ wa nyũmba ya mũthamaki, atĩ nĩguo Ayahudi moragwo mathengio biũ. Ona kopĩ ndĩnayo, Hathaka kopĩ ndĩnayo, ndĩna maũndũ mothe watho ndĩnaguo ũrĩa ũrekereirio nĩ Hamani, tondũ nĩ ahĩtĩte na akoiga nĩ ekũnina rũrĩrĩ. Nĩ ngũigua kĩeha na ngacaya nĩ Hamani ũrĩa wĩkwo ihinda-inĩ rĩrĩ. Ngai wakwa mwathani wakwa Hamani ũyũ nĩ arĩte na nĩ anyuĩte. Ona Mordekai ũrĩa ũngĩteithia rũrĩrĩ nĩ ahakĩtwo na akahakĩka. Mordekai ũrĩa ũngĩteithia rũrĩrĩ nĩ ahumbĩtwo nguo na akahumbĩka, tondũ wa ihinda rĩrĩ ndarakũũrana kwamũkĩra na kwaga kwamũkĩra, ndarakũũrana hĩndĩ ya kuoya na hĩndĩ ĩtarĩ ya kuoya. Ngai witũ rotũteithia na Ngai witũ rotũrũĩrĩra mũno, nĩ tondũ Mordekai witũ nĩ erigĩtwo. Tuĩka Mordekai thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ wa Kenya mũthenya wa ũmũthĩ, na Ngai witũ nĩ egũkũhotanĩra na nĩ egwĩka maũndũ mega. Ngai witũ rotũteithia mũno. Akĩmoya kobe ya watho wa kũrũmĩrĩrwo ũrĩa wandĩkĩtwo wa kũhunjanĩrio kũu Susani. Watho ũcio nĩ watho wa maratathi marĩa mandĩkagwo na magathiĩ mareketio matũũra, magathiĩ magakinyĩra macibũ macio magatwara makanitha-inĩ na kũrĩa kũngĩ. Itũũra rĩu rĩothe rĩa Susani ũhoro nĩ wahunjĩte, na gũkamenyeka ũrĩa gũtariĩ atĩ nĩguo maninwo biũ, nĩgetha amĩonie Estheri. Kobe ĩyo nĩendaga kuonia Estheri nĩguo erĩra Hathaka, na kobe ĩyo nĩ hunjĩte kũu guothe itũũra. Ona amoe ũhoro, ona ningĩ amwĩre atĩ athiĩ atonye he mũthamaki akamũthaithe. Nĩ arenda gũthiĩ kũhingũra mũirĩtu ũyũ maitho, athiĩ akathaitha mũthamaki, athiĩ akamũkaĩre mbere yake nĩ ũndũ wa rũrĩrĩ rwao. Mũndũ wa kũigua nĩ aigue. Maandĩko makoiga atĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 9, nake Hathaka agĩcoka akĩhe Estheri ũhoro ũcio ahetwo nĩ Mordekai. Ũyũ nĩ mũthuri wa bata, na acokia ũhoro o ũrĩa ekwĩrĩtwo. Ndanathiĩ kwĩra mũthamaki na kũu andũ maroiga we
wewe mundu wa bata athiria kimuhe uhoro wothe uria ahetwo ni Mordekai nake Estheri agikereria Hathaka akimuhe uhoro uria eguthie kwira Mordekai uguo Hathaka nake agicokerio ni mundu ugwitwo Estheri akimuhe uhoro akimwira uria eguthie kwira Mordekai athie kwira Mordekai atiriri ndungata ciothe cia muthamaki ona andu a mabururi muthamaki ni moy ati mundu o wothe ona angikorwo ni mundu murume ona kana mundu wanja uria ungithie kwi muthamaki arugame o kuu nja ya nyumba yake thiini muno atetitwo athie hariwe watho uria wathanitwo ni undu wa mundu o wothe uria wikite uguo no umwe naguo ni wa ati oragirwo tiga o muthamaki amutamburukiirie ruthanju rwake rwa unene rwa dhahabu nigetha ature muoyo no riri matuko maya 30 mathirite nie ndietitwo thie ndonye kwi muthamaki nake Mordekai akiheo uhoro ucio waritio ni Esther akimuhe thina uria wari thiini wa nyumba-ini ya muthamaki na bata uria wari thiini wa nyumba ya muthamaki na watho uria wahitukitio na ritiakinyite ihinda ria Esther gutamburukirio mutikana muthigi na Israeli hindi ya mundu angiathire kuona muthamaki utari na appointment ni oragagwo kana ugakeninwo niguo kiugo kia Ngai kiroiga no muthamaki ni anyitithagia muthigi wake thi kana mutirima wake thi kana sword yake akamenyitithia thi na wengi okirie turitie maru utambe na muthigi ucio utambe naguo nake muthamaki aukuhiririe na akurugamie naguo ndwahutagio ni mundu mwathani arogocwo muno na niho turerwo amutamburukiirie ruthanju rwake rwa unene rwa dhahabu nigetha ature muoyo Ngai witu ni mwihokeku na ngwiciria ni twanyita hau andu a Ngai na ni twatwarana wega mwathani agocwo muno tathikiriria igwe thiini wa kamuraini ga 12 nake Mordekai akihe uhoro ucio waritio ni Estheri hindi iyo Mordekai akimera macokerie Esther uhoro uu atiriri menya wecirie ati we niwe ukahonoka nao Ayahudi aria angi othe more ni undu ati wi kuu nyumba ya muthamaki Estheri king'uki gioka wona covid yoka ri tondu ni ariera ri ona ndu wecirie ati ni ukuhonoka ati tondu wi thiini wa nyumba ya muthamaki riera riria rirahihio kuria kwa muthamaki Estheri ri tamenya no rio turahihia na guku nja tamenya andu aria matuiriirwo guthira ni Ayahudi andu aria matuiriirwo kuninwo ni Ayahudi Estheri ucio ni Mordekai uraria na ndaretigira na riu umenye ona we ndihonoka ona kana we thiini wa nyumba ya muthamaki wona covid-19 yoka ya mahinda maya Estheri ri ndigukuhitha nawe gukua kuo no gukua gikororaga ugukua ukihihagia na hinya ugukua remetwo ni kuhihia Estheri mwathani arogocwo muno kei tuheo rwimbo nigetha tuthie na mbere na hau hangi na nyambe homuke ndagika nyinyi Adaigende arwaru murimu etagwo ika oya Ngai muonio oya Ngai umenye urienda na oe Ngai umenye uria thuire ngoro kurathimwo ni ya mundu tarwaraga murimu etagwo njuku giatũragio ni mahoya oya Ngai ndukanarware meciria murimu guthuka ti uria witagwo rumena uthukagia irikaniro uthu ni murimu muru na uiru ni murimu ninaga andu bururi wothe andu othe makimenana andu aitura mamenane
uru na magathukia maundu mundu akeyundu wa uria ungi gitumi othe ni arwaru meciria uiru ndungihota guturia kirikaniro uiru rwaragia meciria gwika wega gugathata rĩtwa na irikaniro igathuka. Menya mwago ni murimu wa mwiri witagwo itheru. Ngai we oigire itheru ni mehia, andu aingi ni arwaru murimu witagwo inga. Oya Ngai muhonio, oya Ngai umenye urienda, no oe Ngai umenye uria thuire. Ya mundu tarwaraga murimu witagwo njuku giaturagio ni mahoya. Hoya Ngai ndukanarware meciria. Murimu muru na oiru ni murimu ninagandu bururi wothe andu othe makimenana andu aitura mamenane othe ni maninanaga. O mundu aragia cio kiuru. Maundu mundu akeyundu wa uria ungi gitumi othe ni arwaru meciria uiru ndungihota guturia kirikaniro uiru rwaragia meciria gwika wega gugathata rĩtwa na irikaniro igathuka. Menya mwago ni murimu wa mwiri witagwo itheru. Ngai we oigire itheru ni mehia, andu aingi ni arwaru murimu witagwo inga. Oya Ngai muhonio, oya Ngai umenye urienda, no oe Ngai umenye uria thuire.
Amen. Ngai witũ amũrathime mũno na amwĩke wega. Nĩ ndĩrona tũrĩ o hamwe na inyuĩ nĩ tũthiĩte wega. Nĩ ndĩrona Anisia Njerũ, Ngai akũrathime. Shena Njoki na kuona, Claire Jane, Tabi na kuona, Jeffrey Gitaka, Aileen Njoroge, Muguti Steven, Ngai amũrathime mũno. Cici, Ngai amwĩke maũndũ mega. Ngai amũrathime mũno na amwĩke wega. Military, Simon Washila, Esther Karaja, Miriam Mwangi, Ngai akũrathime na agwĩke wega. Josephine Wajoya, Ngai amũrathime. Muguti Steven, Ngai akũrathime. Ngai amwĩke maũndũ mega inyuothe mũrĩ mwena-inĩ wa YouTube ya Rev Rachel, na Ngai amũtũrie na mwĩke maũndũ-inĩ mega. Nĩ harĩ arĩa makĩrĩ YouTube-inĩ yakwa, no ũndũ ũmwe othe nĩ aitũ. Ngai amũrathime mũno na amũikarie na mũmenyerere maũndũ-inĩ mothe. Reke tũingĩre fan page-inĩ ya Our Reverend nĩgetha tuone ndũmĩrĩri iria itũkinyĩire. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo, twambĩrĩrie ha. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo Kaciora. Okay. Ngai amũrathime mũno na mwĩke maũndũ mega. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo Thiong'o Patrick. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo David Kamau, Magibolo nĩrakuona, Merecirũ. Andũ nĩ makũrane ihinda rĩrĩa tũrĩ tirĩa gũkena na auti nyingĩ rĩa kũhoya mũno. Amen. Ngai arokĩgocwo mũno. Ngai tũhe ũgĩ na ũgitĩri waku Mwathani. Lilian Limasi, amen amen. Ngai akũrathime. Margaret Jabi nĩndakuona, Janice Kamau nĩndakuona, Mary Edisho, Charles Mwaura, Masila Jose nĩndakuona. Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Ruth Uno nĩndakuona. Ngai amũrathime na amũtoranĩrie na mũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Margaret Jabi nĩndakuona, Keti Wanji, Priska Muthoni, Mary Jerry, Ngai amũrathime mũno mũno. Samuel Irungu, Lilian Christopher, Mary David, Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega. Caroline Mwai nĩndakuona. Inyuothe Ngai amũrathime. Samuel Ndung'u, Waweru David, Susan Mukuhe, Cecilia Wanji, Ngai akũrathime. Esther Kenothia, Ngai amũrathime mũno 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 mũno. Priska Muthoni, na Ngai amũtũrie na mwĩke maũndũ mega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Tũgũthiĩ na mbere na ndĩretĩkia Ngai witũ nĩ atũteithĩtie na ngũhope nĩ harĩ ũrĩa ũtaũkĩtwo na ũrĩa ũnyitĩte. Na ũmũthĩ Ngai witũ nĩ atũteithĩtie na tũrathoma thĩinĩ wa Esther 4. Twambĩrĩrie kamũreni ka mbere nĩ tondũ Ngai witũ nĩ atwĩhokeire maũndũ manene na nĩ atwĩhokeire ũndũ wa gũtũma atĩo na akumio na tũkaigua Ngai nĩ aiguĩte kĩrĩro kĩa mũndũ ũgwĩtwo Mordekai. Nĩ ndona mũndũ ũroiga atĩ hau matĩ Mordekai arĩ na gũtũgwa Sara. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. No nĩ wega nĩ tondũ ndona twĩ hamwe na tũratwarana wega. Ngai amũrathime mũno mũno mũno. Ngai witũ amwĩke maũndũ manene. No ndĩrona message cianyu na nĩ tũmwendete mũno nĩ tondũ wa Mwathani. Mũndũ ũgwĩtwo Mordekai, na nĩ kũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria ibuku rĩu, nĩ aheana thiri ciothe na nĩ aheana ũndũ ũrĩa wĩ thĩinĩ wa ngoro yake. No nĩ ngũgoca Ngai tondũ Mordekai nĩ athikĩrĩirio. Ithuĩ no twage gũthikĩrĩrio na no twage kũiguo ihinda rĩrĩ. No twage gũtaũkwo ũrĩa tũrenda. Ona no kwage mũndũ wa gũtũnyita mbaru. Ona tũngĩaria no twage gũthikĩrĩrio. No twage kũiguĩka. Tondũ tũtirĩ ũndũ tũtariĩ na tũtirĩ ũndũ tũhana. Ithuĩ ona tũngĩtua gwethwo tũtingĩethwo ndagĩka 2. Tũngĩkinyĩrĩka ũrĩo. Tũngĩkinyĩrĩka ndagĩka ũyũ tũngĩtua gwethwo. Gĩkuũ kĩa Mordekai nĩ kũharĩrĩrio kĩaharĩrĩirio nĩ Hamani
nĩ tondũ wa ruo rwa ũiru, nĩ tondũ wa rũmena rũrĩa arĩ naruo na Ayahudi. No jibe iria aicũhĩtie cia kwamba MORDECAI, cia kũraga MORDECAI, Ngai witũ ũrĩa ũtũraga matu-inĩ nĩ mwĩhokeku, na Ngai ũyũ nĩ mũthingu, na Ngai ũyũ nĩ mũigua-tha. Itiehutirie MORDECAI. He mũini wa rwĩmbo wateithirio nĩ Ngai. Thakame ya mũndũ wa Ngai nĩgaitĩka thĩ ta ya nyamũ, kana kĩimba gĩake kĩhutio nĩ nyamũ kana mũndũ mwĩhia. Joshua akĩrũgama akĩĩta, niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩtungatagĩra Ngai, ona inyuothe mwarega Ngai. Ihinda nĩ ikinyu andũ matungatĩre Ngai wa Isiraeli, na ihinda nĩ ikinyu andũ moimbũrĩrwo na merwo ũhoro ũrĩa wĩ wa ma, mamenye ũrĩa Ngai arenda na ũrĩa Ngai atariĩ, na mataũkwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Akorwo nĩ arũme arĩa mehithĩte ihiko-inĩ cia arũme kwa arũme nĩ moime thĩinĩ wacio, nĩgetha mahote gũtungata Ngai wa Isiraeli, nĩgetha Ngai ndakae kũira ngoro nĩ arũme, tondũ ira ngoro nĩ arũme mũthiro no nginya ũke. Akorwo nĩ atumia arĩa marĩ ihiko-inĩ cia atumia gwa atumia, umai ihiko-inĩ icio, tondũ Ngai nĩ ekũirio ngoro nĩ inyuĩ na nĩ ekũmũnina. Arĩa maingĩrĩte ũhoi-inĩ wa ndaimono, ũhoi-inĩ wa Saitani, makaingĩra magongona-inĩ ma ndaimono, umai magongona-inĩ macio, mũingĩre igongona-inĩ rĩa thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, mwathĩkĩre mũgambo wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, tondũ Ngai ũyũ nĩ mũrakaru nĩ ũhoi wa mĩhianano. Arĩa mahinyagĩrĩria ngĩa na athĩni a Ngai, tigai kũhinyĩrĩria athĩni a Ngai, tigai kũhinyĩrĩria ngĩa cia Ngai, tigai kũhinyĩrĩria atumia ndigwa macira-inĩ, tigai gũtua cira na mbeca, tuai cira na kĩhoto, tondũ Ngai nĩwe mũtui wa cira mũnene, na nĩ arakarĩtio nĩ ũtui wanyu wa macira. Inyuĩ muogomagia kĩhoto nĩ ũndũ wa mahaki, tigai kwamũkĩra mahaki tondũ nĩ megũtũma mũũre maitho, maitho manyu matuĩke nduma, mĩĩrĩ ĩno yanyu ĩiyũrwo nĩ nduma, kinya mĩciĩ yanyu, ciana cianyu na atumia anyu maiyũrwo nĩ nduma tondũ wa mahaki. Inyuĩ mwendagia rũrĩrĩ, tigai kwendia rũrĩrĩ, thaithanĩrĩrai rũrĩrĩ kũrĩ Ngai. Mũndũ gwĩtwo MORDECAI athire gũthaithanĩrĩra rũrĩrĩ rwake kũrĩ Estheri, tondũ nĩamenyaga Estheri nĩ ekũiguo nĩ mũthamaki Ahasuerusu, na nĩamenyaga Estheri nĩ ekũiguĩka tondũ arĩ mũndũ wa nja, mũthamaki mũndũ wa nja, mũndũ mwĩtigĩri Ngai, na arĩ wa mũhĩrĩga ũyũ wa Ayahudi ũrĩa wanyariragwo nĩ kwaga kũinamĩrĩra mĩhianano. MORDECAI ũguo agĩtũmana kwĩ Estheri nĩ amenyaga aratũmana kwĩ mũndũ mũkũrũ kĩroho, mũndũ ũgimarĩte kĩroho, mũndũ ũhĩgĩrĩire kiugo-inĩ kĩa Ngai, mũndũ wataũkagwo kũnina rũrĩrĩ nĩ atĩa, mũndũ wataũkagwo kũhukia rũrĩrĩ nĩ atĩa, no ti mũndũ wanyararĩte rũrĩrĩ rwao. Ngai witũ arotũteithia. Andũ nĩ mende Ngai wa Isiraeli, na andũ nĩ matue matuo mega na marũmu ma gũcirĩrĩra Ngai ũyũ tũrĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya, ta ũrĩa MORDECAI atuire matuo mega na marũmu, kũndũ nginya arĩ na kopi ya mawatho marĩa matuĩtwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Hamani, atĩ Ayahudi othe nĩ mekũninwo na nĩ mekũragwo. Aigua ũguo ririkana nĩ andũ arĩa aigua Ngai nendi Ngai mũno, ihinda-inĩ rĩu akaigua na thĩna mũno na gũtangĩka kũnene mũno, no hinya wa Ngai witũ nĩ wonekanire, na ũtonania wa Ngai witũ nĩ wonekanire. Mũtumia ũyũ, mũthuri ũyũ, mwanake ũyũ, mũirĩtu ũyũ na mwana mũnyinyi, wĩharĩrie ũtungate Ngai wa igũrũ,
wiharirie utungate Ngai utacenjagia. We niwe Mordekai wa ihinda riri, niwe Mordekai wa muthenya wa umuthi. Ngai witu ni aguteithie na Ngai witu ni akuhotanire. Na mundu gwitwo Estheri ndaiguire thina gutuma mundu gwitwo Hathaka athii akore Mordekai amwire Mordekai thikiriria, ukiendaga kwihumba kana ukiregaga guku ndi kwa muthamaki ni kuri na mawatho maria mekuo, o ta uria kuri na mawatho ma Ngai witu tubatie ni kurumirira muthenya na utuku. Andu ni mendete kurumirira gatiba cia andu, andu ni mendete kurumirira mawatho ma andu, no andu batiendete kurumirira watho wa Ngai wa Isiraeli. Mordekai thikiriria, ni kuri watho utuitwo ati mundu ndangeingira mbere ya muthamaki na ikonia nehuriirie muhu mutwe, mundu ucio no uragirwo na no uhonokeire moko-ini ma muthamaki Mordekai. Angikorwo ni ukuigwira ni uguthikiriria, no uhonokeire moko-ini ma Mordekai ma muthamaki. Angituika ni gutamburukia thimbo yake ya thahabu, winyitirire thimbo-ini ino no rugamio nayo, hindi no uhonokio hari gikuo Mordekai, na no uhonokirio ni muthamaki. Nake Mordekai akimwira, tiga gukena ni tondu thiini wa nyumba ya muthamaki Estheri. Twacira na ugita mutumia mugi mundu muthamaki mundu wanja mugi, tondu onawe tiga kuriganirwo. Uthaka ucio uronekire winaguo nigetha gutonyie kwa Mordekai wa mundu witwo Ahasuerus. Uthaka ucio uronekire winaguo na uratumwo hituka kigerio, urarekereirio ni Ngai wa iguru arauhe beba na arauhe gwitikirika, nigetha waingira mbere ya muthamaki utikane no rio riaragia ni urithikagiririo. Uguo gutikana we mutikanu Estheri, uguo kwendeka we mwendeku Estheri, no riu tiga gwitigira Estheri na ndukariganirwo na we Muyahudi. King'uki gioka gia kunina Ayahudi, onawe no ukuninanirio ho Estheri. Ingira thiini wa nyumba ya muthamaki, tondu na kwage na murimu wa malaria ukunina bururi kana ukunina ruriri rwa Ayahudi, onawe no ugukunina. Ngai toro tuhotanira muno, Ngai toro tuiguirira tha. Mordekai akiaria kiria thiini wa ngoro yake, akierekeria kanua gake hari Estheri muthamaki mundu wanja, na akiagithikiriria na akiigua. Mundu gwitwo Hathaka ndari undu ongagirira, ona ndari undu arutarutaga. Urierwo ni Estheri niguo akinyagiria Mordekai, urierwo ni Mordekai niguo akinyagiria Estheri. Gutire fairo ciaragira haha gatagati-ini toria fairo cianora mawabici, toria fairo cianora kundu gutiganite kuria kubataranaga guciro na maundu maria mandikitwo na mafairo. Ngai toro tuteithia, ona kuri indo cia ciari itu ciana kuru ikigairwo ni tondu manaruta wira sector-ini itiganite, manakua managa kurihwo pension ciao tondu fairo ni ciorire na ni ciagire, ona ciethwo dormant office itionekaga. Ngai witu ro tuteithia muno na Ngai witu ro tuhotanira. Ni wega kwihoka Ngai na gutua matua mega na marumu. Gutire mundu wehokekire hari Mordekai na Estheri ta Hathaka, tondu gutire mugambo worire, gutire fairo yorire, na gutire undu ahitithanirie, na ndahurithaniririe mundu gwitwo Mordekai na mundu gwitwo Esther, ndamahurithaniririe ni kurugama rugamire wega. Ngai toro tuteithia. No Mordekai nake akira Estheri atiriri, ni undu ri thiini wa kamuri-ini ka 14, ni undu ri menyawe ati ungikira ki ihinda riri Ayahudi ni mekuona kihonia githethukite na handu hangi. Haleluya, ugai ameni andu a Ngai. Ucio ni mugambo wa wocimeni, ucio ni mugambo wa muriithi, ucio ni mugambo wa muthuri wocimeni wina ruo na ruriri rwao. Estheri tiga gwitia ni tondu wa giti kiu wikarire, tiga gwitia ni tondu wa position iri yori. Do not boast because of your position. Menya giti kiu wikarire no uharurukio, na waga gututeithiria giti-ini kiu Estheri ri
iguru riri njitikitie horo wario ri niri guthundura uteithio handu hangi thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Thikiriria mundu uyu withikiririe ukuhiririe muthamaki thikiriria ona wahenia muthamaki no muhe matuhu ma ruriri ruru rwa Ayahudi wage guthi kwaria horo uria utarie uteithio wa ruriri rwitu ni uguthunduka handu hangi hinya wa ruriri rwitu ni uguthunduka handu hangi ethiteri uteithio wa ruriri rwitu ni ukuma handu hangi ruru ruriri niruo rucineirwo indo ruriri niruo ruthukeirio biashara niruo runineirwo kahua na macani niruo runineirwo pareto ona twaga wa gutwaririria giti-ini kia muthamaki Ngai uyu ni guthundura handu hangi na hinya witu ni ukuma giti-ini gia thingu na gia theru thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ethiteri tiga gwitira ni giti kiu ikariire arauka nigetha wariririe Muyahudi tondu wa kwaria ihinda riri uguikara wi mucambu no guikara utari mutiku no kuma giti-ini kiu wi mumeneku ndukuma giti-ini kiu wi mutio ethiteri no ririkana Ngai uyu witikitie ni Ayahudi no ekurekereria uteithio kuma handu hangi. We Ngai muthunduri wa ithuki we Ngai mututhuri wa ithima tuthurira ruru ithima ingi tondu iria irehoketwo ni irathikirwo iria irehoketwo ni irathikanirio iria iretereirwo irute maĩ mega iraruta maĩ maruru iria iretereirwo irute maĩ mahehu iraruta maĩ matheruku. Ngai kigongona kiona we tunaga muoyo uyu ni mugambo wa wocimeni ugwitwo MORDECAI akĩarĩria mwana ũyũ akĩmwĩra ũngĩaga gũteithia rũrĩrĩ rũrũ ndagĩka-inĩ ĩno ũngĩaga gũkaĩra rũrĩrĩ rũrũ harĩ mũthamaki tondũ nĩ egũkũigua tondũ wĩ mũtumia wake wa kerĩ na wĩ mũthaka maitho-inĩ ma mũthamaki na gwĩtĩkĩrĩka nĩ kũrekereirio kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki ethiteri. Waga gũthiĩ na gwĩtĩkĩrĩka gũkũ warĩrĩrie Ayahudi warĩrĩrie andũ aya Ngai Ngai ekurekereria uteithio kuma mwena ũngĩ na rũhiũ rwa Ngai nĩ rũcomoretwo njora eharĩirie kũrũĩrĩra rũrĩrĩ eharĩirie kũrũĩrĩra bũrũri na maitho make nĩ marorũra marore andũ arĩa marenda gũteithio. Ambararia moko maku na igũrũ rĩrĩa Ngai nĩ thengio harũrũka ũndeithie na ũnjiguĩre wega ndĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya. Iguĩrĩra bũrũri ũyũ tha Mwathani ũkĩũhonokia rĩwe wĩ moko-inĩ ma andũ matarĩ na thithi wĩ moko-inĩ ma andũ matarĩ na tha wĩ ũhoro-inĩ wa mĩhianano wĩ ihiko-inĩ cia arũme kwa arũme wĩ ihiko-inĩ cia atumia gwa atumia. Bũrũri ũyũ wĩ mĩhianano-inĩ ũyũ bũrũri andũ nĩ moinĩte maathani 10 nĩ moraganĩte mũno nĩ makuĩte mũno nĩ maninĩte ciana mũno na ndawa cia kũrebia. Uteithio waga ihinda rĩrĩ kũrĩ arĩa maikarĩire itĩ-inĩ Jehova tuthura uteithio kuma handũ hangĩ nĩ tondũ we wĩtagwo Ngai. Hinya waku nĩ mũingĩ mũthamaki wa thamaki. Ciugo cia MORDECAI no kũhinyĩrĩria irahinyĩrĩria ethiteri nake MORDECAI no kũhatĩrĩrĩka arahatĩrĩrĩka nĩ tondũ wa ruo rwa rũrĩrĩ nĩ tondũ wa ruo rwa Ayahudi. No Ngai witũ nĩ ekũhotana. Ngai witũ nĩ egwĩka ũndũ. Ngai witũ nĩ ekũhotana tondũ nĩ Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ waigua nĩ mwaigua andũ a Ngai. Tareke njokere kamũra-inĩ kau rĩngĩ nĩ ũndũ rĩ menya atĩ we ũngĩkira ki ihinda rĩrĩ nĩ mũraigua andũ a Jehova no nĩ ndĩmwendete. Nĩ ũndũ rĩ menya atĩ we ũngĩkira ki ihinda rĩrĩ Ayahudi nĩ mekuona kĩhonia gĩthethũkĩte na handũ hangĩ ona mahonokio. Haleluya. Thiĩ na mbere na gũkira na ũrĩa kwaria nĩ arie
no Mũyahudi nĩ kuona kĩhonia gĩthethũkĩte handũ hangĩ, ona kũhonokio nĩ ekũhonokio, ũguo ndegũkua. Mĩbango ĩrĩa ĩbangĩtwo nĩ ndaimono ndĩkinyanĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mĩbango ya ikuũ ĩrĩa ĩharĩrĩirio nĩ Saitani, magongona marutĩtwo nĩ ndaimono cigĩtia thakame ya athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge, matiĩkua, nĩ mekũhonokio me thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Gũtirĩ ambulance igũkorwo ikĩhiũka kaunti ciothe cia bũrũri wa Kenya igĩkuua cimba kana ikĩharĩrĩria andũ arĩa marwarĩte moinĩkangĩte nĩ ũndũ wa mbara. Ũru ũcio wothe Ngai nĩ egũtũhonokia thĩinĩ waguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ tũranyitanĩra andũ a Ngai. No rĩrĩ, we mwene ona nyũmba ya thoguo nĩ kũninwo mũkũninwo biũ. Na ningĩ rĩ, no kana hihi watuĩkire mũthamaki mũndũ wa nja nĩ ũndũ wa ihinda ta rĩrĩ kĩũmbe. Ngai witũ no tũiguĩrĩra tha. Siko David ndona nĩ wanjĩra nĩ waigua, na Ngai akũrathime, na Ngai agwĩke wega. Sitakĩmũthia nĩ ndakuona, Mary Robi nĩ ndamuona, James Gasese nĩ ndakuona. Ngai witũ mũrathime na mwĩke maũndũ mega. George Kiari, Jane Rose wa Mĩtĩ, Ngai amũrathime mũno. Monica Wothaya, Ngai amũrathime. Taigua ciugo iria nditũ iroima kanua-inĩ ka mũndũ ũgwĩtwo MORDECAI, na nĩ ũkũnjĩra Esther arĩ ũ harĩ MORDECAI na arĩ mwana wao. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Nĩ ũndũ rĩ, menya atĩ we ũngĩkira, we Esther, ndacokera kamũini ka 14, menya atĩ we ũngĩkira ki ihinda rĩrĩ, Ayahudi nĩ mekuona kĩhonia gĩthethũkĩte na handũ hangĩ ona mahonokio. Ũguo nĩguo, tondũ Ngai ũyũ ndacenjagia na Ngai ũyũ ndagarũrũkaga. No rĩrĩ, we mwene ona nyũmba ya thoguo nĩ kũninwo mũkaninwo biũ. Na ningĩ rĩ, nĩ kana hihi watuĩkire mũthamaki wa nja nĩ ũndũ wa ihinda ta rĩrĩ kĩũmbe. Nake MORDECAI ndarĩ mũrũrũ, na kwanja menye nĩ wocimeni, na araria ciugo ikĩrĩte cia maprofesa, ikĩrĩte cia madirector, ikĩrĩte cia madoctor, na nĩ mũndũ wa Githiri. Mwathani arogocwo. Andũ aya Githiri anga mangĩrekererio nao no maathane. Athĩni aya mangĩrekererio matongerĩ matingĩathĩka, tondũ itonga itiathĩkaga. Athĩni aya reke tũthiĩ na mbere na kũmahatĩrĩria nĩgetha matũre mamũinamagĩrĩra, nĩgetha matũre matũinamagĩrĩra. Athĩni aya reke tũmahatĩrĩrie biũ, twage kũrĩha kahũa kao wega, twage kũrĩha matunda mao wega, twage kũrĩha macani na pareto ciao wega, tũcinine biũ ithire, tũcithengie biũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, nĩgetha matũre matũinamagĩrĩre. Tondũ aya matongama nĩ mbeca cia kahũa, aya matongama nĩ mbeca cia macani. Kwanja rũrĩrĩ rũrũ rwitũ rũngĩtonga rũtingĩigua ona rũtingĩathĩka. Ngai witũ arotũteithia mũno. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 15, tareke tũigue nake mũthamaki mũndũ wa nja ekuga atĩa. Nake Esteri agĩkĩmera macokerie MORDECAI ũhoro ũũ. Macokanĩirie biũ. Nĩ mĩario, no mĩario ĩno githĩ toĩrĩ, githĩ mũgĩkũnda igakwaria nĩ kwendana. Ona mũngĩkorwo mũhĩtanĩtie na mũndũ, mũngĩikara thĩ mwaranĩrie, ũndũ ũcio nĩ wagĩraga.
Muthamaki Mwai wa Kibaki maikarire thi makiaraniria na Raila bale Githiri na makinyuaga cai uguo kuria na kunyuanira ni kuri hinya wonekanaga ho uguo ndona aria mahitanitie ni maranirie nigetha tugie na thayu na kugie na gikeno thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai toro tuteithia nake Esther agikimera macokerie Mordekai uhoro u atiriri thie unganie Ayahudi othe aria mari kuu Susani riu muhinge kuria irio ni undu wakwa na mutikarie ona kana munyue mithenya itatu muthenya ona utuku nie na nie ona airetu akwa ri nitukuhinga kuria irio ota uguo na thutha ucio njoke ndonye he muthamaki njike undu ucio utwaranite na watho uria wathanitwo na ingigikua ri ndigikue onake mutumia uyu ni ihuria ona iyo tumia ihuria itaethiteri muge ni ihinda ria kwihinga kuria na kunyua ni ihinda ria guthaithanirira ciana citu ni ihinda ria guthaithanirira athuri aitu ni ihinda ria guthaithanirira uthamaki uria twi thiini waguo na ni ihinda ria guthaithanirira bururi uyu mwathani arogocwo ati nie nginya na andu aria tuikaraga nao nie nginya na iretu rika riakwa aria tuikaraga nao thiini wa nyumba ya muthamaki ni tukwihinga kuria na kunyua Mordekai na inyithie unganie Ayahudi othe aria maturaga kuria Susani umacokanirie umere mehinge kuria na kunyua muthenya na utuku ona nie ndietigwo ihoya-ini riri ndi muthamaki ethiteri ndietigwo utungata-ini wa mahoya mwathani arogocwo muno inyi mutigathie kuria mithenya itatu ona kana kunyua muthenya na utuku nigetha riri mwathani arogocwo tuige kuria na kunyua nigetha twarikia mahoya ri tondu mahoya ni mareka maundu manene ri na nikio ndiramwira mwarahukiri nie ethiteri ndonye he muthamaki ndina hinya ona nyuma thutha wa mahoya ndina hinya ona nyuma thutha wa uhotani ndina itugi njega igwitwo Mordekai na ndina itugi njega cia andu akuma Susani ndina itugi njega cia kigongona giki gigwitwo Theophilus ndina itugi njega cia kigongona kia Ngai wa Isiraeli nindiriingira haria muthamaki ndetikirika njitikirike ona ndaga kugurwo njage kugurwo ona nda kunjuraga njurage no ni ndatua matua ni tondu wa ruriri ni ndaigua anko ni wanjiguithia na ni ndanyita na ni ndataukwo ni ruo ruria wina ruo ni ndataukwo ni thina uria wina guo ni ndataukwo ni ruo ruria wina ruo rwa Ayahudi mundu gwitwo muthamaki Esther agitaukwo na kibenya ri wa tondu ndiwika ni ngwitikirika kuri muthamaki Ahasuerus no nginya ndiige kuria na kunyua twi hamwe na iretu aya nawe Mordekai ndukae kunoga anko ndukae kunoga umagare thie Susani ucokanirie Ayahudi othe umere meige kuria na kunyua muthenya na utuku nigetha thie ndindikiririe uhoro uria hari muthamaki hena hinya wa ihoya Danieli akiuga hitho hinya-ini wa ihoya hinya-ini wa ihoya hinya wothe uronekana hitho-ini ya ihoya hinya wa gutorania uronekana hitho-ini ya ihoya Danieli akiaria na mugambo munene akiuga hinya wothe hitho-ini ya mahoya Ngai witu arotuteithia ningwenda kuingira haria hari muthamaki ndina hinya wa hitho ya ihoya na uguo mwetikire munyitirire muno na mwetikire muthaigana muno na twihinge kuria na kunyua thiko ithatu muthenya na utuku na andu acio othe Susani mamenyithio maundu macio Mordekai na nie andu a nyumba yakwa ndimamenyithie riri ti ihinda ria kuria masausage tondu me thiini wa nyumba ya muthamaki ndukariganirwo riri ti ihinda ria kuria migate mihake tondu me thiini wa nyumba ya muthamaki ndukae kuriganirwo riri ni ihinda ria kwinyerekia ni tondu wotungata uria wi mbere itu thino kana bururi wa Kenya wi moko-ini ma Ngai atumia aria mararira na kegi arahukai na toria maithori ma mundu gwitwo Rakeri maiguikire kuria Rama uguo noguo maithori manyu mekuiguika
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ngai witũ arotũteithia mũno na thauti ĩrĩ no ĩrarũo nayo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nake Esther kĩnjokere kama-inĩ ka 15 nake Esteri agĩkĩmera macokerie Mordekai ũhoro ũũ atĩrĩrĩ, thiĩ ũnganie Ayahudi othe arĩa marĩ kũu Susani, rĩu mwĩinje kũrĩa irio nĩ ũndũ wakwa, na mũtikarĩe ona kana mũnyue mũthenya ona ũtukũ. Niĩ na niĩ ona airĩtu akwa-rĩ nĩtũkwĩhinga kũrĩa irio o ta ũguo, na thutha ũcio njoke ndonyehe mũthamaki njĩke ũndũ ũcio ũtwaranĩte na watho ũcio, na watho ũrĩa wathanĩtwo, na ingĩgĩkua-rĩ ndĩgĩkue. Mwathani arogocwo mũno. Ũhoro ũcio ũngenagia mũno. Mũtumia angĩtua matua nĩ atua. Tuoi matua ma kũingĩra mahoya-inĩ, tuoi matua ma gũthaithanĩrĩra bũrũri, mũtue matua ma gũthaithanĩra ciana citũ, na tũtue matua mega na marũmu ma gũtungata Ngai wa Isiraeli. Ona Ethiteri nĩ atua matua mega na marũmu, na nĩ iga atĩrĩrĩ, ona niĩ nĩngũingĩra he mũthamaki, ndenda gũkua ngue, ndenda tũra muoyo ngĩtũre muoyo. Ngai witũ arotũteithia, Ngai witũ arotũhotanĩra. Ngwĩciria nĩ wataũkwo nĩ kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, na ngwĩrire twĩ thoko, twĩ bengi, na o mũndũ arĩ o kaunta-inĩ yake, na no mathĩna make araheana. Nĩ kũrĩ watwara mbeca akaunti-inĩ, kũrĩ wathiĩ kũruta mbeca akaunti-inĩ, kũrĩ wathiĩ gũkomba mbeca akaunti-inĩ, kũrĩ wathiĩ kũrĩha thirĩ akaunti-inĩ. O rebu ĩrĩa ũrĩ na harĩa ũrĩ, wĩharĩrĩrie kũingĩra thĩiniĩ nĩgetha ũrũgame ithenya-inĩ, no tue matua ta maya matuirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mordekai, na matua ta maya matuirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Ethiteri, akiuga na ndenda gũkua nĩ ngĩkue. Nake Hathaka akĩrũgama mwanya-inĩ ta ũrĩa wanarũgama mabũrũri-inĩ tũkĩonaga. Nĩ kũrĩ andũ manarũgama ta Hathaka gatagatĩ-inĩ ka mũthamaki ũyũ na mũthamaki ũyũ, ũiguano ũkoneka. Hathaka akĩrũgama gatagatĩ-inĩ ka mũndũ ũgwĩtwo Ethiteri na Mordekai. Nĩ ihoya rĩa Mordekai rĩkĩiguĩka, hinya wa Mordekai ũkĩonekana, ona arĩ wocimeni wa ngĩti-inĩ. Ngai witũ arotũteithia na tũiguĩrĩre tha. Ngai witũ arotũhotanĩra. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ngĩrĩkĩrĩria nĩgetha tũingĩre ihoya-inĩ. Tondũ ũcio Mordekai agĩthiĩra, nake agĩka maũndũ mothe marĩa Esteri amwathĩte eke. Ugai ameni. Ngai witũ arotũigua na tũthikĩrĩrie. Ngai tũrĩa tũraga muoyo. Mordekai nĩathĩkĩire Esteri nĩ tondũ arĩ mũthamaki mũndũ wa nja. No ruo rũrũ ruothe ruimĩte harĩ ngoro-inĩ ya Mordekai. Nake Ethiteri aigua thutha wa Mordekai kwaga kwamũkĩra, tondũ ndamũkĩrire nguo iria atũmanĩirwo. Ethiteri akĩmenya kwĩna thĩna. Ngai wa matu-inĩ, Ngai wa ũthingu wa Iburahĩmu, ta ũrĩa ũtũraga muoyo, kwaga kwamũkĩra kwa Mordekai, ona Ethiteri akĩigua ũndũ ũcio wĩna ruo na wĩna ũritũ, akĩingĩrithia nginya airĩtu ake mahoya-inĩ, akĩra Mordekai agĩcokanĩrĩria Ayahudi a kũu Susani, nĩgetha mehinje kũrĩa na kũnyua thikũ ithatũ, nĩgetha etĩkĩrĩke harĩ mũthamaki, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ũguo noguo Mordekai ekire. Ũguo noguo hinya wa mahoya wonekanire. Gĩkuũ kĩa Ayahudi gĩgĩthata. Hinya wa Mũyahudi ũrĩa wendaga kweherio ndweheririo. We Ngai wa igũrũ, we Ngai ũiyũirwo nĩ tha, we Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi. Mĩbango yothe andũ aku mangĩbangĩrwo mĩũru nĩ Hamani. We Ngai wa Isiraeli ũka nĩgetha ũmĩbangũre. We nĩwe watũmire Hamani agakua nĩ tondũ ũrĩa bangĩire Ayahudi ũru. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, andũ arĩa mabangagĩra andũ aku ũru, mathengie no tũtigithũkanie nao. Merire mahonokie no matue ndungata na ngombo cia wĩra waku, narĩo rĩtwa rĩaku rĩtĩo na rĩkumio. We Ngai ũtũraga muoyo, we Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, iguĩrĩra bũrũri ũyũ witũ tha, wĩ moko-inĩ maku.
bururi uyu moko-ini maku Ngai turubirire we Ngai wa ũthingu wa Ibrahimu turubirire muthamaki toiga muthamaki witu moko-ini maku ona munyinyi wake bururi uyu ni waku Mwathani na niwe ũĩ makiria ma ũrĩa tũĩ no nĩ ndagũtĩĩa na ndagũkumia we Ngai wa igũrũ tondu we niwe wari na MORDECAI we niwe wari na ESTHER we niwe wari na Hathaka ona nowe watũmĩte Hamani ũrũgame mwanya-inĩ wa kũgia Ayahudi tondu mahoya maya mothe matingĩonekire no nĩ ngũgũtĩĩa we Ngai wa Isiraeli we ũtũmĩte rĩtwa rĩaku rĩtĩo na rĩkumio thĩinĩ wa kiugo-inĩ gĩkĩ gĩaku he andũ aku ũtaũku no mahe roho wa ũũgĩ na roho wa ũmenyo mataũkwo na mamenye ũrĩa ũtariĩ rĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra athuri aya na atumia aya na anake aya na airĩtu na ciana cia ngenge Ngai wakwa Mwathani wakwa twĩ thĩinĩ wa hema-inĩ ya gĩtũngano nĩ magĩrire kũigua nĩ maigua nĩ magĩrire kuona nĩ mona na no kũrĩa mo marĩ na mathĩna matiganĩte ma mĩrimũ na maruo me thĩinĩ mũno mangĩ magwetetwo wũra-inĩ na mangĩ matagwetetwo hithũria Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ndaria kĩrathimo na ndaria kũhona igũrũ rĩa arĩa marwarĩte ndaria kuohorwo igũrũ rĩa arĩa mohetwo arĩa manyarirĩtwo nĩ manyamarũrwo na arĩa mahinyarĩte nĩ mekĩrwo hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno matoranĩrie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha matoranĩrie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ o ibataro rĩrĩa rĩothe mũndũ andĩkĩte haha ambararia moko maku na igũrũ ndarekereria hinya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ndĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa hema ya gĩtũngano niĩ ta ndungata na ngombo ya wĩra waku ndarekereria hinya wa kuohora andũ aku mathĩna marĩa andũ aya me thĩinĩ wamo marĩa mandĩkĩte woro-inĩ ĩno gũtekũmakania ũrĩa matariĩ na ũrĩa mahana ndaria kuohorwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo hinya wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu no torania wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu ndamũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũno wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno wega wa Ngai ũmũiganu no mũtoranĩrie nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ andũ aya nĩ mekũruta sadaka na nĩ mekũruta mĩhothi yao nĩ mekũruta magongona mao na no marathiĩ na mbere na kũruta mbeca cia project ndahitha mbeca ici thakame-inĩ ya Jesu Kristo na ndacitheria na ndaciamũra na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno sadaka ĩkũrutwo mũhothi ũkũrutwo gĩcunjĩ gĩa 10 gĩkũrutwo Mwathani Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ndaria kĩrathimo wega waku reke ũigane andũ aku Ngai wakwa Mwathani wakwa ndamahitha harĩwe marĩithia arĩa megũtambũrũkia moko mao makĩhũthĩra paybill namba itũ ona makĩhũthĩra namba citũ cia thimũ ona arĩa mahũthĩrĩte Mwathani ndamanengera na moko-inĩ maku arĩa mbeca ciao cingĩrĩte thimũ-inĩ cirĩ cia sacrifice igongona rĩothe rĩrarutĩrwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ reke rĩarĩrĩrie andũ aku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo arĩa mekwĩhokeka na kũruta magongona mao Mwathani marĩithie no matungate nĩgetha wega waku ũikarage hamwe nao na rĩrĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ gatagatĩ-inĩ ga athuri na atumia aya mena maũndũ matiganĩte ũkanĩgetha marathime no monekanĩre ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao kũrĩ anake na airĩtu na ciana cia ngenge marĩithie no matũũrie wega-inĩ waku wĩ hau no wende kũhonoka ũga thutha wakwa Jehova Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo nĩ ndatua matua mega na marũmu makumbũra na kuga Jesu nĩ Mwathani wega na ũtugi wa Ngai nĩ tũrona hamwe naniĩ ngiumbũra Jesu gũkũ mũhuro wa riũa wega wa Ngai rekio kũigane na kiugo kĩa Ngai gĩkũigane roho mũtheru wa Ngai korwo igũrũ rĩa andũ aya magĩtungata Ngai mũtũũra muoyo mathomithie no monie maũndũ marĩa me thĩinĩ mũno mothamaki wa matu-inĩ rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũũgĩra mũtikaigwe thoni kumbũra atĩ Jesu nĩ Mwathani tũtikũigua thoni kumbũra tũtikũigua thoni kũraha wega wa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya roho mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ nĩ ĩroikara na inyuĩ na hingo ciothe tene na tene na ithuĩ tuge amen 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 Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega na mũikare kiugo-inĩ kĩa Ngai namba citũ cia thimũ ciĩ hau he namba ya Reverend Rachel he namba yakwa he paybill namba na tũgĩtwohoya nĩ tondũ wa nginya sadaka na mĩhothi mũgĩe na mahinda mega na mũgĩe na ũtungata mwega tuonane mũthenya wa rũciũ
thaa kenda cia ruci-ini na no tukorana mathaa ma hwaĩ-inĩ. Ngai amũtũrie na mũikarie wega-inĩ wake. Mũtikanyue maria njĩra-inĩ, kirĩrĩriai kiugo-inĩ kĩa Ngai. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0720 44 34 64 kana 0722 470 544 kana 0721 237 982 kana paybill number ni 400 1981. Na ingĩgwĩtia account arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, ingĩgwĩtia account andĩka kĩrĩa ũkwenda. Wenda kwandĩka rĩtwa rĩaku, wenda kwandĩka tithe, wenda kwandĩka fungura 10, o rĩtwa rĩrĩa ũkwenda nĩ igũkinya. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Na kũrĩa rĩothe matũmĩte, nĩnyonende atĩ matũmĩte na nditinda ngĩmagweta marĩtwa mao. Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega. Bye bye, good day, good night, God bless you, amen.